So niĩ ũrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ, William Ruto ya gũkua nĩ ya gũkua, ona ĩngĩringĩrio gĩthũri kũinũka no arĩinũka, ona agerie kũrehe mĩkora ĩno ararehe thirikari-inĩ yake ĩ, Wanjikũ ndarakarĩtio tondũ kwĩna mĩkora ĩtahetwo wĩra. Yes, geithĩka mũno mwĩroreri witũ o kũrĩa guothe ũratwĩrorera ũrĩ, na nĩ ngatho cia mwanya mũno nĩ ũguo ũka gũtwĩrorera o kama kawaida, no ũrĩa tũgĩũka haha nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria maũndũ matiganĩte ma bũrũri ũyũ witũ wa Kenya megiĩ economy na ũrĩa kũrathiĩ na mbere gĩsiasa. Na rĩu nĩ mũthenya ũngĩ tũgomanĩte haha ũguo kuma rĩrĩa yothe twĩrĩgaine, nĩ maũndũ maingĩ mũno makoretwo magĩthiĩ na mbere, na nĩmo nĩgetha tuoka nĩgetha tũthathaũre, twarĩrĩrie, tũthomithie Wanjikũ kũringana na ũrĩa maũndũ magĩthiĩte, nĩgetha harĩa agĩkoretwo agĩkwamĩte na harĩa atakoretwo akĩmenya nĩ atĩa gwathiĩ na mbere, akorwo agĩtaũkwo wega nĩ maũndũ macio mothe. Na nĩ ngwĩraga nĩ thengiũ mũno nĩ we ũnyitanagĩra hamwe na ithuĩ show-inĩ ciothe, we ũkomentaga, we wara, we ũsapotaga na njĩra o ciothe, nĩ ũtũkenagia mũno. Na nyambe ndambũre mafans maitũ mothe marĩa me bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya, arĩa othe me nja ya bũrũri wa Kenya, nĩ njũĩ nĩ twĩroragĩrwo nginya ta kũrĩa Marsabit, nĩ harĩ mũndũ wĩtagwo David, David, David something kuma kũrĩa Marsabit, kũrĩa UK, kũrĩa US, Germany, kwĩna andũ ta mũndũ ũĩkaine ta Jerry Kĩrema, kũrĩa kwĩna mũndũ twĩroragĩrwo kũrĩa Australia etagwo Australia. Joyce Anthony, na nĩ supporter witũ mũnene mũno, na Ngai akũrathimage mũno mũndũ ũĩkaine ta Joyce Anthony. Na ũcio ndakorwo ndakuonia thaa ici na kĩũria gwĩtagwo etagwo Sue wa maitũ. Sue wa maitũ. Sue wa maitũ kũrĩa Arizona, hena David Kahũra onake Arizona, kwanja ũcio akomentire akuiga matingĩtĩkĩra gũkonwo. Nĩguo. Ũcio abuataga kila kĩndũ, na andũ arĩa angĩ othe makoragwo makĩrũmĩrĩra show ĩno itũ, nĩ mũtũkenagia mũno. Tugaga no nginya tũke haha nĩgetha tũgathathaũra maũndũ, tũkathomithania nĩgetha harĩa andũ marahĩngĩcwo tũgakorwo tũkĩmũmenyithania. Na hena maũndũ maingĩ mũno mathiĩte na mbere, na DP no ũkorwo ũgĩtũmenyithia maũndũ macio mothe, akorwo atũmenyithia maũndũ ma nĩ kũragĩthurwo mamĩnĩsta angĩ, nĩ tũronire andũ ta Kabogo magĩcokio thirikari-inĩ, Ari Kinyanjui na maũndũ mangĩ maingĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria. Ndikwenda kwaria mũno, ndĩmwĩre njĩtagwo Karanja wa Gatwa, nĩ handũ-inĩ ha Chuma Moto TV. Oh, na yes. DPP nĩwe ũgũtũmenyithia, nĩwe ũgũtũmenyithia maũndũ marĩa tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria, na no ũgũtũnyitĩra waheshimiwa ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ. Yes, thank you very much erori aitũ. Then twagĩcoka o rĩngĩ na tugaga wĩra witũ nĩ kũmũnora nĩguo rĩrĩa we wĩ hau ũgagĩtigĩrĩra atĩ maũndũ mothe marĩa maragĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ na nja wa itoka cia bũrũri nĩ wagĩkorwo ũgĩkĩmenya. Na itagũte mahinda mũno ũgũgĩkenete Chuma Moto, tũkĩrĩ na waheshimiwa aitũ, no mamwe wa maũndũ marĩa tũgũgĩkorwo tũgĩkĩarĩrĩria nĩ ũhoro wĩgiĩ nĩ tũrakĩonire mamĩnĩsta arĩa makĩrĩ kuo thirikari-inĩ ya Uhuru nĩ maragĩkorwo magĩkĩrehwo. Aheshimiwa aitũ nĩ magũgĩtwĩra atĩrĩrĩ, nĩ mbeũ njĩthĩ gũtarĩ ya kũhe mawĩra kana na tondũ arĩa akũrũ no maragĩcokio. Macio nĩ mamwe wa maũndũ marĩa tũgũgĩkorwo tũgĩthiĩ na mbere tũgĩkorwo tũgĩkĩaria. Na ũmomori wa nyũmba. Ũmomori wa nyũmba Ũmomori wa ningĩ. nyũmba ũramomorwo. Yes, na ningĩ tũrakĩonete president no arathiĩ na mbere gũgĩkorwo agĩthing'ĩrĩria ũhoro wĩgiĩ njanjo ya mahiũ. Koguo mamwe wa maũndũ macio mothe rĩ tũgũgĩkorwo tũgĩkĩarĩrĩria gũkũ. Itagũte mahinda, tukĩrĩ na aheshimiwa aitũ na experts aitũ, na tũkwanjia na mũndũ ũĩkaine ta mũheshimiwa KK wa matunda mazuri. Karibu sana mheshimiwa, how are you? Good. Yes. Ngeithia andũ aya. Thank you. Kenjoe kamweke gaka ngorwo ngĩgeithia arĩa maratwĩrorera, ndĩmere ha marĩtwa njĩtagwo Kĩarie Kenneth kana KK, umĩte mwena wa kũrĩa Kiambu kana Rari. Na nĩ ngĩkenete nĩ gũka gĩikaro gĩkĩ nĩguo tũkorwo tũkĩaranĩria na andũ aya, nĩguo tũgĩkorwo tũkĩmohĩgia o maũndũ ũrĩa maragĩthiĩ mathiĩte na mbere na bũrũri. Ĩni. Karibu sana. Nake mheshimiwa kijana msafi. Yes, yes. Chairman. Yes. Njuge ndĩ na ũru, twambe tũkĩgeithie eroreri aitũ arĩa matũmĩte tũkorwo twĩ thĩinĩ wa show ĩno, tondũ nĩo makoretwo magĩtũnyitĩrĩra, nĩ metĩkĩrie gũtũhe maitho mao na matũ mao nĩguo tũthiĩ twĩ karĩko. So ndĩmageithie me bũrũri-inĩ wa Kenya kũrĩa marĩ na diaspora nja ya bũrũri wa Kenya, ndĩmere ndĩkĩrĩ na thayũ, ndirĩ na ũru kuma kwĩrĩgana, na no niĩ chairman ndirĩ ndĩrakĩhagũrwo, mũteteri wa gema. Na no tũragĩthiĩ na mbere na kwaria na kwĩra andũ aitũ ũhoro wa ma tũtegwĩtigĩra, na tugaga tũkaga thĩinĩ wa show ĩno nĩ ũndũ wa kũnorana, kĩgera kĩnoraga kĩrĩa kĩngĩ. Ũguo nĩ ndĩrakena nĩ toguo Chuma aratũribotera, kwĩna andũ maratũria ciũria, kwĩna andũ maraheana mawoni mao thĩinĩ wa kũrĩa comment section ũrĩa mangĩenda tũthiĩ na mbere, and therefore tugaga gũtirĩ kĩmenyi ũmwe ũtũraga. Ũguo ũrĩa moĩ athikĩrĩria aitũ na ithuĩ ũrĩa tũĩ tũgatukania, magatũnora na ithuĩ tũkamanora, tũgathiĩ tũĩ kĩndũ kĩmwe ta nyũmba ya Gĩkũyũ na Mũmbi. Thank you very much. Na ndĩmũnyite ũgeni o rĩngĩ na ndĩmũcokerie ngatho cia mwanya. Nĩ ũndũ wa gũgĩtĩkĩra gũgĩkorwo tũgĩkĩnyitanĩra, tũgagĩkorwo tũgĩkĩũhĩgia Wanjikũ na Mũkenya, nĩguo ũrĩa maũndũ marakiumĩria agagĩkorwo akĩmamenya. Na ndĩrenda twanjĩrĩrie na ũhoro wĩgiĩ njanjo cia ng'ombe, tondũ kau nĩ kaũndũ karĩrĩirio rĩu ngwĩciria nĩ makĩria wa mweri ũmwe na no kararĩrĩrio. President akauga no nginya cikĩheo njanjo, na nginya ndĩronire kĩama kĩa mavetinary nĩ maraugire atĩ njanjo ĩyo ti necessary. Hihi mheshimiwa KK, interest ya njanjo ĩno rĩ, nĩ ĩgũteithia mũkenya kana nĩ interest nĩ interest ĩrĩkũ thirikari ĩnayo? Na no nginya andũ mabocwo No mũndũ nginya. athecithie ng'ombe yake. Rĩu hau handũ hena ũici wa mbeca rĩ, no mũhaka andũ mamenye nĩkĩo ũrona thirikari ĩkĩmaforce, tondũ thirikari ĩkĩrehe programs ciothe, nĩ njũĩ he mũthenya twarĩtie ũhoro wa programs na tũkĩmwĩra hau nĩho thirikari ĩiyagĩra mbeca cia mũingĩ. Na program ta ĩno nĩ ũkũigua kwerwo atĩ nĩ yahũthĩra birioni cigana ũna, na birioni icio irenda itũmĩrwo nĩcio rĩu marenda kuoya. Na Tondũ akorwo- ndĩraiguire ĩrahũthĩra birioni na wathecerwo ng'ombe yaku no ũkũrĩha. Na no ũkũrĩha. Ũkarigwo ici citengetwo nĩ cia wĩra ũrĩkũ? Koguo rĩu mũndũ ekĩte atĩ mathabu atĩrĩrĩ, harĩ o ng'ombe angĩrĩa ciringi 10 harĩ mamirioni arĩa othe a Kenya me gũkũ rĩ, ũcio nĩ mũndũ ũgũinũkia mbeca nyingĩ mũno. Koguo magoka na ũgĩ wa kũhenia andũ. Ta rĩu president anjĩtie kwahenia andũ na ũhoro wa climate change. Ni ũcio nĩ ũndũ ngoragwo njũhĩgĩrĩire mũno, na no njĩre mwĩroreri hau hatirĩ ũndũ ta ũcio wĩho. Ũyũ nĩ ũkora mũtheri, ũhoro ũyũ wa njanjo ĩno nĩ ũkora, na nĩkĩo ũrauga nginya maveti na anene arĩa magĩkoragwo marĩ a vetinary nĩ maraumĩrire na marauga nyamũ ĩyo ti necessary. Koguo nĩ kuonania Ruto o tũmaũndũ tũrĩa akoretwo akĩrehera andũ twokora no tu ararehe nginya thĩinĩ wa ũhoro ũyũ wa njanjo ĩno, na nĩkĩo nginya maretha njĩra ciothe gũbocia andũ mamere atĩ njanjo ĩno nĩ necessary. Na nguga na nĩkĩo nginya mararehire mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Mutahi Kagwe, tondũ nĩwe wakĩtangathaga ũhoro wa corona, nĩguo akĩhote gũtangatha ũhoro wa livestock, tondũ agĩtwarirwo kwa livestock akĩhote gũtangatha ng'ombe iria iragĩkua na iria ciragĩka atĩa ciaga kũheo njanjo. Na niĩ reke ndĩmere ma, mũndũ ũgwĩtĩkĩra ng'ombe yake ĩthecwo, tũtirĩtaragĩrwo ng'ombe iria igũkua. Ng'ombe iria igũkua nĩ iria igũthecwo, na nĩcio Mũtahi wa Kagua arĩtaraga. Ariugaga ng'ombe iria iratheceirwo Mũrang'a imwe nĩ citinahota kũmĩrĩria njanjo, nĩ irakuire, na thaa ici gũtirĩ andũ maripotete ng'ombe irakua. Koguo Mũtahi Kagua ararehirwo aripoti ng'ombe iria irĩkuaga. Ũcio nĩguo wĩra Kĩũria kĩrĩa ararerirwo. ndĩ nakĩo rĩ, ng'ombe nĩ ndwaru kana njanjo ĩno haswa rĩ? Tondũ niĩ mwenyewe ndirĩ ndĩranyita, tondũ ndĩraigua nĩ gũthuria atĩ maraitigatuire, tondũ ona president nĩ araugire by the way, ona ithuĩ tondũ nĩ twagĩthecirwo njanjo rĩ, nĩ tũtige twakĩaga gũthuria. Purpose wa ndawa ĩno nĩ ĩrĩkũ haswa? Ĩhĩ, atirĩ icio no ruga cia ciaca cia ũhoro wa gũthuria. Marĩa marerwo atĩ ng'ombe nĩ ithuragia, gũtirĩ mũndũ ũtathuragia, nginya nyamũ no ithuragia, na gũtirĩ mũndũ complainĩte, na gũtirĩ andũ nginya acio marũgamagĩrĩra maũndũ ũcio, ma scientist marĩa twĩnamo Kenya, nĩ maraumĩrĩire na marauga ĩyo njanjo ti necessary. Ndĩronire nginya mũndũ ũgwĩtwo Mudavadi agĩthiĩ kũhingũrĩra mũndũ ũgwĩtwo Bill Gates office kũrĩa Westlands atĩ nĩguo mahote gũkua ũndũ ũyũ. Ndĩrakwĩra ũndũ ũyũ no mbeca cia mũingĩ iraiywo na andũ arĩa me harĩa igũrũ. Nĩkĩo tũroka kwĩra andũ na kũmera ma mũtigetĩkĩre ng'ombe cianyu ituĩke cia gũthecwo cindano ĩyo, tondũ njanjo ĩyo no ũhoro wa maheni. Na ona thirikari ĩgĩbangaga ĩgĩũka atĩ kũmwĩra atĩ ng'ombe cianyu nĩ irathuria, gũtirĩ andũ meumĩrĩtie makauga ng'ombe ciao nĩ ikuĩte. Na kĩndũ kĩrĩa ndĩrakwĩra ũhoro wa ma nĩ atĩ okorwo ng'ombe cianjia gũthecwo, hau nĩho ũkanjia kũigua ng'ombe igĩkua, tondũ ũngĩririkana rũgano rũrĩa rwarĩ rwa nĩ rũgano rwa tene rĩrĩa kweragwo nĩ kwarĩ na ngui cia T9 ciarũmaga andũ. Ngui icio rĩrĩa kweragwo kwĩna ngui icio rĩ, rĩrĩa ngui cianjiri gũthecwo nĩguo cianjiri gũkua, no mbere-inĩ citiakuaga, cieragwo nĩ irarũma andũ, anga nĩ igũrũkĩte, ina mũrimũ wa kũgũrũka. No yarĩ o njĩra ya thirikari ya kũiya mbeca hĩndĩ ya Moi. Koguo na andũ aya rĩ, ũhoro wa gũka gũcanja ng'ombe maronire o mũrĩmi mangĩhota kũmũiya ciringi 10 kana ciringi 20 rĩ, ũreciria icio nĩ mbeca cigana? Koguo thirikari no mũbango ĩnaguo, mũbango ũtarĩ mwega, o ta ũguo matũreheire programs nyingĩ cia maheni, cia SHA, cia Adani. Ũguo maratũreheire Adani tũramĩrega, ũguo matũreheire finance bill tũkĩrega, ona njanjo ĩno nĩ tũrarega. Koguo tũrera arĩmi othe ona kaba tũrũrũngane, no tũtigetĩkĩre ng'ombe citũ ciũke kũragwo nĩ William Ruto. Thank you mũno, mheshimiwa kijana msafi rĩ, nĩ ũndũ wa rĩngĩ mũndũ ng'ombe ta niĩ kana cũcũ rĩngĩ wĩ harĩa gĩcagi ndaranyita maũndũ maya ma gũtheca ng'ombe, no nyende ũtarĩrie rĩngĩ maũndũ marĩa rĩngĩ president aragĩkorwo akiuga ng'ombe arenda ithecwo nĩkĩ, ngasi ĩno iraruta rĩ, mabũrũri maya mangĩ nĩ gũkorwo ithecetwo, ta rĩu kũrĩa njanjo ĩrauma bũrũri ũcio nĩ thece ngasi ĩno ya methane rĩ, ũtarĩrie nginya methane nĩkĩ, nĩ ndũngĩkorwo ndũmenyete na ndĩkĩĩ ndũngĩkorwo ũtabuatĩrie maũndũ maya mothe. Hau nĩho ingĩenda ũtarĩrie, president arauga ng'ombe nĩ gũkorwo igĩthecwo nĩkĩ? Na kana nĩ ibatiĩ gũthecwo. Na ningĩ rĩ, nĩ thirikari nĩ ĩhotete gũbundithia arĩmi, magathiĩ kũrĩ arĩmi makamera tũratheca njanjo ĩno nĩ ũndũ wa ũũ no no, tondũ ngwĩciria ngĩthikĩrĩria arĩmi ũrĩa kũrathiĩ rĩ, no ndeto cia mũhu menacio, matirĩ na information enough. Kana hakĩrĩ na mathara ĩkĩrehete. Ngwĩciria thĩna ũrĩa twĩnaguo bũrũri-inĩ nĩ kwaga kĩndũ gĩtagwo public participation, na thirikari nĩ kwenda ĩmenye ĩkĩ-introduce kaũndũ o gothe kageni kana kerũ kũrĩ ya Kenya, to arĩmi aika in this case, makamba tondũ makĩrĩ na maobitha, mena mũthuri wa gĩcigo, mena cibũ, mũnini wa cibũ, kwambata ũguo, yothe nĩ system ya thirikari ya gũkorwo ĩ communicate kana kwaranĩria na mũingĩ. So he handũ mabĩrĩte, tondũ Wanjikũ ndarĩ aratarĩrio atĩrĩrĩ, purpose ya ng'ombe yake ĩthecwo na njanjo ĩno ĩrathecwo ĩ, ona nĩ njanjo ya kĩ? Ĩ tondũ njanjo of course nĩ ndawa, nĩ ndawa ĩrĩkũ ĩyo ng'ombe yake ĩrathecwo, na yathecwo rĩ, ĩgũcenjia atĩa, kana nĩ atĩa ĩrekaga ĩgũthecwo ĩtige gwĩkaga, kana nĩ atĩa atareka nĩguo yathecwo ndawa ĩyo yambie gwĩkaga. Wanjikũ ndaramenya kĩ, ndaramenya kĩu ũguo ĩ. No rĩu rĩ, gũtirĩ hĩndĩ angĩendĩkĩtwo erwo kĩrĩa kĩratũma ng'ombe yake ĩthecwo njanjo, na nĩkĩo ũrona marehitha ũhoro-inĩ wa ngasi, ũhoro wa ngasi, anga he na ngasi, anga ng'ombe anga ĩkoretwo Methane. Ĩ methane ĩkoretwo anga ĩrarekereria, kana gatibu gaka rĩ, marageria o gũkahiũria monie Wanjikũ importance ya njanjo ĩrĩkũ. Ĩno. Njanjo ĩno, no in the real sense rĩ, ona ũhoro ndũrĩ harĩa ha gũtheca ng'ombe. For information chuma, ona no mathece maĩ. Wanjikũ no anga nake nĩ ndagĩtarĩ. Ndoĩ. Angĩũka ng'ombe yake gĩthecwo njanjo kana nĩ maĩ yathecwo ĩ, we ũmũthĩ, we ũngĩthiĩ thibitarĩ ũmũthĩ rĩ, ndagĩtarĩ arĩa nĩegũtheca cindano rĩ, ĩtigwĩtĩkia wĩtĩkagia nĩ ndawa gũtheca. Angĩingĩra hau thĩinĩ agũtha gũtheca cindano ekĩre maĩ rĩ, no ũkĩmenye kweri? Ndũkũmenya. So the same way, Wanjikũ ndaramenya nĩkĩ gĩgathecwo ng'ombe yake. Ona no ũkorwo ng'ombe cia Wanjikũ igathecwo maĩ okorwo nĩ igũthecwo, tondũ the issue ya William Ruto, na ndamwĩrire ngĩmwĩra William Ruto nĩ mũkora. For the first time bũrũri wa Kenya ũratongorio nĩ andũ arĩa twerĩtwo nĩ Matiang'i, andũ a conmen, andũ a wash wash, andũ mĩkora, hatirĩ kaũndũ matangĩka mathondeke mbeca. Ndikana wanyita, no mamwenderie nginya mai ma ngũkũ, mamwĩre nĩ ndawa ya cancer kana nĩ ndawa ya mũrimũ wa cukari, because nĩ andũ me so much desperate gũthondeka mbeca. He kaũndũ mheshimiwa gweta very important, na hau nĩho ũhoro ũyũ wothe ũrĩ, no andũ rĩngĩ matiramenya. Akorwo arĩmi nĩ megwĩtĩkĩra ng'ombe ciao ithecwo njanjo ĩno, kĩrĩa gĩkarũmĩrĩra, gũtirĩ program ĩkagwo nĩ thirikari ĩtakoragwo na budget. Nĩ ũkaigua mbeca iria ciahũthĩka thĩinĩ wa treasury, 300 birioni, 200 birioni kũrani program ĩyo ya gũtheca ng'ombe ciothe, gũci vaccinate, ũkaigua kũhũthĩra 200 birioni. Na rĩu icio hau nĩho hena bata. Rĩu gũthiĩ gũtheca ng'ombe tikuo kwĩna bata kũringana na William Ruto. We bata wake nĩ one gĩtũmi kĩa mbeca kuma thĩinĩ wa ikũmbĩ, tondũ mbia cia thirikari citima hatarĩ gĩtũmi. Nĩ mũkũigua he hĩndĩ William Ruto, Uhuru wa Kenyatta complain mũno ũhoro wa Roland Kimwarer dams iria gwatuĩkire ciaheanĩirwo tenda na citiakirwo, no already mbeca nĩ ciekire atĩa? Nĩ ciarĩirwo. Ũguo mbia cia thirikari citima hatarĩ gĩtũmi. Ũguo mwambaga mũgathiĩ gwetha gĩtũmi. Wanyita, mwambaga mũgathiĩ gwetha gĩtũmi. Nĩguo kũratuĩka ng'ombe ici ta rĩu okorwo nĩ gũgĩtuĩka nĩ gũkinya nĩ gũthecwo rĩ, o ng'ombe tondũ iragĩciarwo mũthenya tũcaũ rĩ, gaciarwo nĩguo karĩthecagwo, kana rĩu ciathecwo rita rĩmwe rĩu nĩ ũguo ngasi nĩ yathira? Rĩu kũringana nao rĩ, yathecwo rita rĩmwe ĩ, rĩu ũhoro ũcio nĩ wathira. Thĩna ũcio. Rĩu kũringana nao. Ona kuma nyongerere mĩaka magana macio ma thaa ici tũikarĩte mĩaka 2000 kuma kuma ng'ombe rĩu iragĩire atĩ nĩ gũthũkia rĩera. Ona nyongerere ĩ, maramenyire nĩ andũ aingĩ matieretwo ũhoro ũyũ wa climate change, na no ngwĩre nĩ gũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo greenhouse gases. Greenhouse gases nĩcio ikocaga, nĩcio ikoragwo ciĩtagwo warm gases, nĩcio iratũma wigue tũkĩigua rugarĩ, na methane gases nĩ ĩmwe yacio, nĩ kũrĩ carbon dioxide. Na rĩu gasi icio rĩ, ona gasi ĩrĩa tũrũaga nayo mũno ithuĩ thĩinĩ wa climate change nĩ carbon dioxide. Methane ona ndĩrĩ na igũrũ mũno. Ta rĩu ona warĩa nyama ona nĩ ũrutaga methane gases. Ona ndĩrakiuga nĩ 4%. Ĩ nĩ 4%, ona ndĩrĩ igũrũ mũno. Okorwo Ruto aroka gũtwĩra ũhoro wa kũnina carbon dioxide, hau no njĩtĩkanie nake na no ndĩmũ support 100%. No gũka kũhenia arĩmi atĩ methane gas, atĩ nĩ mũgũtheca ng'ombe cindano ĩ reduce methane gas, ĩngĩ reduce atĩa? Na methane ĩyo ĩthĩ to ĩhũthagĩrwo na biogas. Ĩĩ, noyo. Na kĩndũ gĩa kerĩ rĩ, Methane ĩyo ĩrauma rĩera-inĩ rĩ, ndĩra cause a lot of climate change kana ndĩra cause problems cia effects cia climate change. Maũndũ marĩa makosaga climate change mũno nĩ carbon dioxide, tondũ gas ici ingĩthiĩ ihiũhe mũno bũrũri weather nĩ ĩcenjagia, na nĩkĩo ũigua ĩgĩtwo climate change. Na gases iria icenjagia mũno rĩera nĩ carbon dioxide ĩngĩtuĩka release nĩ ũndũ wa pollution cia ngari, cia ma industries na maũndũ macio. No ng'ombe rĩ, marona nĩ kaũgĩ maratũmĩrire, marona atĩrĩrĩ, tondũ ng'ombe nĩ nyingĩ na nĩ iriricaga methane gas rĩ, tũngĩũka tũhenie andũ aya atĩ he cindano ĩngĩũka ĩnyihanyihie gas ĩyo rĩ, arĩmi nĩ magwĩtĩkia na andũ othe nĩ makuona nĩ ũndũ ũra make sense. Na rĩrĩa maronire ũguo rĩ, maramenya haha nĩho tũgũthondekera tũbe tũbeca, tondũ thirikari ĩno rĩu tondũ nĩ ĩregetwo nĩ andũ, ĩcirĩtie rĩu njĩra ĩrĩa ĩgũka nĩ ya gwetha mbia ĩhote kũgũra andũ aya. No andũ nĩ makĩũhĩgĩte, na twĩ haha tũmohĩgie na tũmere ũyũ nĩ ũndũ wa maheni na nĩ wa kũmũiya. Na ũndũ ũngĩ ũtoĩ, no makũ make sure tũgombe tũigana ũna nĩ twakua. Nĩkĩo maretire mũndũ ũyũ wa corona nĩguo ke a make sure tũgombe fulani nĩ twakua, twĩrwo he ng'ombe ciakua narokwo ng'ombe ta 100,000 kũmakia arĩmi. Akaiga actually iria ciarega, arĩa mũregete gũthecerwo ng'ombe, iria ciarega gũthecwo njanjo cikuĩte ng'ombe cigana ũna, agatangathaga ndĩire. No rĩu thirikari yambe ĩtane na arĩa maiyaga ng'ombe, ĩramba kũhĩtana. Atarĩ ũkora. Ona kaũndũ. Arĩa maiyaga ng'ombe rĩ, arĩa maiyaga ng'ombe rĩ, me thirikari-inĩ. And for information, ndiũĩ kana nĩ ũronire hĩndĩ ĩrĩa Iraiyaga ng'ombe. Hĩndĩ ĩrĩa president ararĩ kũrĩa maragũraga mbũri. Ĩĩ, niĩ ndĩramakire mũno, na nĩ wega ona mũthikĩrĩria, by the way, amenye kaũndũ gaka nĩguo nganja ithire bũrũri-inĩ wa Kenya once and for all. Ndĩiguire Oscar Sudi akiuga atĩrĩrĩ, akĩra mũndũ wĩtagwo Kamket, akĩmwĩra rĩu Kamket, njĩra cia gũthondeka mbia nĩ nyingĩ mũno, na nĩ tũrakena ũguo ũrokire thirikari-inĩ. To nginya ũtũre wĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa kũiyaga ng'ombe cia andũ, to nginya wiye ng'ombe nĩguo ũtonge. Ĩyo ĩrarĩ mĩario ya Oscar Sudi, akiuga atĩ na arakuotia hau, arauga atĩrĩrĩ, bandit ũrĩa ũkoretwo wĩ mũnene mũno rĩ, nĩ Kamket. Na Kamket yarĩ kũu na president arĩ hau, araiga bandit ũrĩa ũkoretwo wĩ mũnene mũno rĩ, nĩ Kamket, na Kamket ũka thirikari-inĩ to nginya wiye ng'ombe cia andũ nĩguo ũtonge. So that means thirikari, nginya Kindiki na akoretwo minister wa interior, othe nĩ makoretwo makĩmenya andũ arĩa maiyaga ng'ombe. Niĩ nĩ ndamakire mũno ũndũ wa Ngai, andũ arĩa maiyaga ng'ombe cia akenya kũrĩa Pokot nĩ mũmbunge, mũndũ wĩ gĩtĩ-inĩ, mũndũ arĩhwo na igoti rĩa Wanjikũ, nĩwe ũtũmaga njakara igathiĩ ikaiya ng'ombe, ng'ombe icio cigoka ikendio, akarĩa mbeca. Na nĩwe, in fact, Sudi araugire atĩrĩ, Kamketi nĩwe ũkoretwo bandit ũrĩa mũnene mũno wa kũiya ng'ombe, na tũtũraga twĩragwo ng'ombe nĩ ciaiywo. Ona mũthenya ndarĩ Baringo. Ũhoro ũcio nĩwamakirie mũno. Ndarĩ Baringo, nĩ twathiaga na gĩkundi kĩarĩ kĩa youth, na nĩ nderaga andũ a kũu mũtikĩendie ng'ombe ici ciothe ĩ, tondũ niĩ ndĩ mũndũ wa matunda mazuri, nĩ ngũmũrehera matunda tũkĩhanda na tũmethere thoko mũkĩendagie matunda. Hau nĩho nderirwo imwana cia kũu citiendaga kũruta wĩra, tondũ ciũka ikareherwo mĩcinga, cikerwo atĩrĩrĩ, kei mĩcinga ĩno, mũthiĩ mũtunyane ng'ombe itũra fulani, muoka o ng'ombe tũkũmũgũrĩra ngiri cigana 3. Na mũndũ ũrĩa ũraiya ng'ombe icio rĩ, aroka gũciendia Nairobi, ũiguage nĩwe wendagia nyama mũno gũkũ Kenya Iroka ng'ima. igaitwo ndagurĩti. Na ndeto ĩyo ndĩaragio mũno tondũ nĩ ĩtũmaga andũ aingĩ mekore hatĩka-inĩ, no nĩ ndeto rĩu ĩmenyekanĩte nĩ andũ. Nĩo maraumbũranirie. Na nĩo maraumbũranirie o na maũndũ ma Ngai nĩ ma magegania. Andũ aya ihinda rĩmwe no makarĩha maũndũ macio matũrĩtie na gũkũ North Rift, matũrĩte matũrĩte andũ a na kũu na thĩna, atĩ andũ a kũu matingĩrĩithia ng'ombe tondũ imaramari ineagwo mĩcinga. Waiguaga mĩcinga ĩyo nginya nĩ ĩkoragwo ĩna signs cia andũ amwe a thirikari Kenya. Ũiguage atĩ rithathi ĩyo yumĩte heogani ĩmwe ya security ya Kenya, nĩ tondũ nĩ he mũndũ ũrathaka mathabu macio, tondũ imwana citikĩrĩ wĩra. We ũngĩkĩneo mũcinga wĩrwo ũthiĩ ũrathe andũ bora nĩ ũtware ng'ombe, hatakĩrĩ kĩndũ ũtangĩka. Na tũrĩ hau ha ũici wa ng'ombe rĩ, he police station tũronire na kũrĩa, ndĩronire news-inĩ atĩ ng'ombe Ikaiywo. Iraiywo igathiĩ igathĩnjĩrwo Igathĩnjĩrwo police police station. station-inĩ. Na atumia maraimĩra, arĩa marutaga wĩra kũu maraimĩra na mara confess atĩ nyũmba cia thigari icio marathire magakora ng'ombe na nĩ maheagwo nyama, atĩ nyũmba icio ciagaga nyama. Hihi thigari nacio nĩ mũcara rĩngĩ ũkĩrĩ mũnini, cigakĩona rĩu no ci nacio no ciĩgunagire na ng'ombe, ikaiya ng'ombe igathĩnja, atĩ thigari iria mwĩhokete atĩ nĩcio ikũmũgitĩra kũiywo ng'ombe nĩcio irathĩnja ng'ombe, nĩcio iraiya ng'ombe? Nĩ ũhoro wa kĩeha mũno, nĩ ũhoro wa kĩeha mũno atĩ mũndũ ũrĩa ũthurĩtwo nĩ Wanjikũ, a member of parliament, nĩ egũhota gũcollude na thigari iria nacio ihetwo wĩigĩrĩrĩki na ikarĩhwo na mũcara o wa Wanjikũ ũyũ, imũrange na irange indo ciake, makanyitana athigari ambunge. Makabangaga ũrĩa mariaga ng'ombe o itũra o itũra o itũra, ng'ombe icio magathĩnjĩra o hau nja wa borithi. Police station ti nja, thĩinĩ. Igathĩnjĩrwo thĩinĩ. Thĩinĩ wa police station. Niĩ nginya ũcio nĩ ũndũ ũramakia. Ng'ombe ya Na kũiya. nĩ thigari irathĩnja. Na thigari icio cirauga nĩ cireka Kũndũ kũngĩaga thayũ. Gũkũ gũtirĩ bũrũri. Kũndũ Ũkona kũngĩaga atĩ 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 ũgatua rĩu atĩ mũnene waku wa thigari atĩ ndoĩ atĩ rĩu nĩ anyita thigari icio meke investigation. Kenya ngwĩciria Kenya kwĩna thĩna. Kwĩna thĩna. Na matiagire Wona maũndũ agĩtũra macio mũmenyerere mũno tondũ bũrũri ũyũ ũngĩgoka ũtongorio nĩ mĩkora. Na Tembea nĩ aumĩrire na akiuga nĩ ũyũ ũrĩa gũthiaga na rĩrĩa kwaga thayũ ta rĩu hangĩharũthũkio mĩcinga rĩ, tuone thigari kana mĩkora yateng'era ũguo rĩ, nona nĩ twamba kwehera haha, na tondũ ithuĩ tũrĩ andũ a thayũ tũgũthiĩ gwetha kũndũ kwĩna thayũ tũikare kuo. Na nĩkĩo ũiguaga macukuru makĩhingwo kũu, ũkaigua biacara ikĩrũgamio kũu. Na rĩu thigari icio imaramari icio iratũmĩrwo ũguo rĩ, cikoya kamweke kau ga kuona 3,000 handũ ithiĩ na andũ aya tu rĩ, ona ithuĩ no tũcioe. Na andũ arĩa marakĩheana makĩrĩ thirikari-inĩ rĩ, onao magakĩingĩrĩra biacara ĩyo, na gũtikĩrĩ na thayũ, andũ nĩ mathire mĩtitũ tondũ kũu gũtũraga haro. By the way, niĩ nĩ ndathire kũu nginya ngĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Tiati, na he kũndũ twerirwo tũtingĩkĩra na kũu nĩ ũndũ wa haro. Na haro kũu ĩkoragwo ĩkĩrehwo nĩ imwana. Imwana nĩcio iheagwo mĩcinga, ingĩona wĩ mũgeni no ciĩcirie wĩ mũndũ ũtũmĩtwo ũke ũciĩke ngero, cigakũraga. He, reke twambe tũtigane na ũhoro wa wĩgiĩ ng'ombe na maũndũ macio mothe. Mũndũ ũgwĩtwo Chuma Moto, mũthenya wa ira, bũrũri nĩ ũrambire ta wamba kũrũgama ũguo hanini, nĩ thutha wa kuona atĩ wiki ta 2 ũguo kana 1 thutha wa ngeithi cia kũrĩa mwena wa Icaweri. Kũrĩa kũ cia gĩcĩcĩng'a. Ĩĩ, cia kũrĩa ũguo nĩ tũrona rĩu impact nene mũno, na arĩa makĩrĩ thirikari-inĩ ya Uhuru nĩ magĩcokio thirikari-inĩ ya Ruto. Arĩa magwĩte. Tuge arĩa arĩa aingĩ arĩa marĩ loyals a Uhuru. A Uhuru. Andũ ta Ali Kinyanjui, andũ ta ta mũndũ ũgwĩtwo Kembi Gĩtũra. Yes, na andũ acio othe. Na andũ acio othe. A Kabogo acio othe. Na gũkĩgeithanio kũrĩa nĩ twerirwo ngeithi ici nĩ cia kũiguithania mũkenya. Rĩu nĩ mageithania na andũ arĩa a Uhuru nĩo magĩcokio thirikari-inĩ. Mũkenya hau ateithĩka na kĩ? Mũndũ ũgwĩtwo Mheshimiwa Kijana Msafi, twanjie hau tũke gwĩ KK. No twĩre nginya gĩtũmi gĩa gũkorwo atĩ CS wa interior araheirwo Murkomen. Murkomen. Murkomen rĩu athamĩtio Na ministry Murkomen ithatũ. athamĩtio ministry-inĩ ithatũ. Nĩkĩ Na ageretio rĩu nĩ ũguo? anengerwo a very serious nini docket. Wa mbere Wanjikũ nĩ aregire Murkomen, na nĩ kũringana hĩndĩ ya maandamano andũ nĩ maigire, andũ a Gen Z nĩ maigire matikwenda Murkomen thirikari-inĩ, tondũ akoretwo akĩiya mbia cia mũingĩ, akagũraga wandawea cia goro, kagĩra kagũrĩra mũka thuruarĩ cia goro, kagũra thaa cia goro, kagũra mĩcibi ya goro. Gen Z makiuga matikwenda kũigua Murkomen handũ thirikari-inĩ, tondũ appetite yake ya mbia cia mũingĩ ĩ igũrũ mũno. Na nĩ ũkũririkana rĩrĩa William Ruto athire kũrĩa X, nĩ amũteteire mũno. Na William Ruto tondũ no mũkora rĩ, acokirie Murkomen tie minister wa barabara, akĩmũhithania kũrĩa ministry-inĩ ya sport. Ya sport. Nyamũ ĩtekũmũ- Na yuthi kwanja ĩkĩnegena na mũno yuthi hĩndĩ ĩkĩnegena ĩyo mũno tondũ matiganĩire. Araneo yuthi na ndĩo mataraigua. Ĩĩ, na yuthi matiganĩire ona hanini. Na ta rĩu rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua e deputy rĩ, Kindiki nĩ warĩ minister wa interior. Na rĩrĩa Kindiki kũratuĩkire nĩ agĩtuĩka deputy rĩ, Gachagua nĩ akĩinũka rĩ, gĩtĩ kĩa interior kĩrarĩ supposed kĩheo o mũgĩkũyũ kana kĩheanwo thĩinĩ wa gema, either gĩgĩetherwo akĩona kĩngĩragĩthire Nyĩrĩ kwa mũhano, ĩyo ĩkorwo nĩkuo gũcenjia maragĩcenjanagia, tondũ gĩa DP nĩ gĩagĩthiĩ Tharaka rĩ, nakĩo gĩa interior nakĩo kĩngĩragĩcokire Nyĩrĩ. No rĩrĩ, William Ruto endaga gĩtĩ gĩkĩ gĩcoke kũndũ gũgwĩtwo kũrĩa kwao kwa Nandĩ, na nĩkĩo reshuffle ĩno ĩrekirwo ĩ ĩrarĩ ya kũhumba andũ maitho. Gĩtĩ kĩrĩa arendaga kũrekereria rĩ, nĩ kĩa interior, no bũrũri wĩ silent gũkirĩte ũguo ĩ, ndangĩrokire atangathe minister wa interior o rĩmwe atĩ nĩ Murkomen, na andũ othe nĩ mareteire kuona gĩtĩ kĩu rĩ kana nĩ gĩgũcoka kũrĩa kĩarĩ. Ũguo arathondeka gatuni ka kũmĩkiuga atĩrĩrĩ, atanakĩheana rĩ, ekwamba arehe new faces. Arehe Kabogo nĩgetha andũ marie. Nĩguo inyuĩ mũko focus na Kabogo, mũfocus na Lee Kinyanjui, mũfocus na Mutahi Kagwe, mũriganĩrwo kana kwĩ gĩtĩ kĩngĩ kĩa interior kĩa neo Murkomen. Nĩ ona ũngĩona ũngĩrora ng'enda-inĩ rĩ, nĩ arageririe mũno gũcikoka na kandi ĩyo, tondũ debate thaa ici ona ndĩrĩ Murkomen nĩ minister wa interior, ĩyo tiyo debate thaa Ona ici. ndararĩrio handũ. Ndararĩrĩrio handũ. Andũ arĩa mararĩrĩrio rĩ nĩ Akabogo na Akagwe, na acio ti andũ ageni. Ona itĩ iria maraheirwo rĩ, no inyuĩ mũrarĩ nacio ciarĩ bũrũri wa gema, hatirĩ favor ona ĩmwe William Ruto arekire ikaranyita. So ĩno nĩ kandi ĩrathakĩtwo ya kũrehe andũ arĩa megũtũma mwarie mũriganĩrwo kana gĩtĩ kĩa interior kĩaheo mũndũ ũtarehota. Kĩaneo mũndũ ũtakinyanĩirie ikĩro, kĩaneo mũndũ ta no compare Matiang'i na kĩmwana ta Murkomen. Surely. Arakĩenda mũndũ ũrĩa Eh, ũkũmagitĩra, ona arenda ona mũndũ ona ũrĩa ona maũndũ ona mathabu marĩa mekaga bũrũri ũyũ nĩ ta ma ngoma tondũ wa rĩrĩ no compare docket yahetwo mũtamatiang'i atĩ yaneo kĩmwana ta Murkomen, mũndũ nginya ũtangĩ mũndũ nginya ona ũtangĩmenya nĩ atĩa areka. So itherũ rĩrĩa rĩna William Ruto rĩ, niĩ nĩ wega njĩra andũ aitũ atĩrĩrĩ, William Ruto arenda bata attention. Gũtirĩ mũkenya wĩna thĩna tondũ wa itĩ cia minister. Thĩna ũrĩa twĩnaguo ndũgũcũvwo nĩ kũrehe Kamau, ũrehe Wangeci, ũrehe Otieno, ũrehe Akinyi, thĩna ndwĩthira. Thamaki yambagia gũbutha na mũtwe, na thamaki ĩno ya Kenya Kwanza rĩ, already mũtwe nĩ mũbuthu, na mũtwe nĩ William Ruto. Na thamaki yambia gũbutha mũtwe ĩ, ona mwĩrĩ ũyũ ũngĩ rĩ, Ũthiĩ ũbuthĩte. Ũthiaga ũbuthĩte, wĩho na ũtarĩ ho no ũndũ ũmwe, for as long as mũtwe nĩ mũbuthu. Thirikari ya Kenya Kwanza mũtwe nĩ mũbuthu, na mũtwe wĩ mũbuthu rĩ, nĩ ta rĩrĩ, nĩ ta ũkĩrĩo nĩ ndaa, tondũ thurua rĩa thĩinĩ ĩrĩa wĩkĩrĩte ĩ nĩyo ĩna ndaa. Ona wenda gũcenjia thogithi, wenda gũcenjia kĩratũ, wenda gũcenjia ngũbia, wenda gũcenjia igoti, ndaa nĩ gũtiga gũkũrĩa. Ũtaruta thurua rĩa thĩinĩ ĩrĩa ĩkuĩte nda iria cirakũrĩa ĩ ndwĩhona. Ũguo bũrũri wa Kenya thaa ici ĩ, thĩna witũ nĩ William Ruto, tondũ nĩ koithi ũterwo, nĩwe minister, nĩwe ũkoragwo wĩ PS, nĩwe ũkoragwo wĩ director wa parastatal, nĩwe ũkoragwo president. William Ruto nĩwe ũkoragwo wĩ maũndũ mothe, gũtirĩ mũndũ ũmwĩraga, na thĩna wa Kenya wothe ũgũmĩire hau. Na ũngĩthikĩrĩria Kenya, the change we want nĩ William Ruto ehere thirikari-inĩ, ehere gĩtĩ-inĩ, ehere State House, bũrũri ũheo ũheanwo moko-inĩ ma mũndũ ũngĩ. Ũguo ona twacenjia ma minister, arehe baba, arehe mami, arehe guka, ariũkie Kĩmathi, ariũkie Kĩbakĩ, ariũkie JM Kariũki, ariũkie Mĩcuki, ariũkie Njenga Karume, amahe itĩ iria matokoragwo nacio thirikari ya Kenyatta na thirikari ya Kĩbakĩ na thirikari ya Moi, thĩna wa Kenya ndwĩthira, tondũ thĩna ti ma minister na thĩna ti ma CS kana thĩna kana ma director kana ma pastor kana ma PS. Thĩna nĩ William Ruto himself. Tutacenjia William Ruto, gũtirĩ ũndũ ũrĩcenjia. Na nĩguo wĩtĩkio ndĩiga rĩ, arekĩte reshuffle mĩeri 3 anga ĩna mĩthiru, ĩtiguo nĩ kwagĩrĩra change. Tinagĩa na Andũ arĩa arakoretwo ahe bendera rĩ, ĩndĩ yakĩmatunyire, gũtinagĩa change, tiguo? Ona yahe akabogwa maruta gĩthaka-inĩ, mararĩ mũgũnda makĩrĩma, amane itĩ matangĩhota ũhoro wacio cia ma ACT rĩ, ona maheo itĩ icio na mehĩtithio, I'm telling you, next year ihinda o ta rĩrĩ gũtirĩ ũndũ wakorwo ũcenjetie, tondũ thĩna ti ya Kabogo na andũ a maheirwo wĩra, ona thĩna ti Mũtahi Kagwe. Thĩna ndakwĩra nĩ harĩa kanyamũ karĩa gakuĩte ndari gateherio. Wacenjia thogithi, ũcenjie cati, ũcenjie kĩratũ, no ũgũthiĩ na mbere na gwĩthũa. Mheshimiwa KK, rĩngĩ ta president nĩkĩ arakorirwo agĩconsider nĩgetha akorwo agĩthura andũ aya? Na mũno mũno nĩ wone aingĩ acio arathurire rĩ, nĩ andũ maregetwo nĩ mũingĩ, tondũ nĩ makĩgwĩte ithurano, ti andũ metĩkĩrĩkĩte na mũingĩ. Ũngĩkĩona ũgĩkĩgwa ithurano rĩ, mũingĩ nĩ ũgũkararĩtie. Kũrathire atĩa atĩ rĩu ningĩ nĩo President Ruto arathurire atĩ nĩo megũkorwo ningĩ magĩtungatĩra mũingĩ? Nĩkĩ arakorwo ararorire? Macio nĩ maciaro ma handshake ĩrĩa marakorirwo makĩ handshake na mũndũ ũgwĩtwo Uhuru wa Kenyatta, tondũ andũ acio ũkĩmenye nĩ andũ arĩa marĩ a Uhuru wa Kenyatta gĩtĩ kĩa mbere, nĩo maratuĩkire a kũheo itĩ icio. Nguga rĩrĩa magĩikarire thĩ na Uhuru wa Kenyatta, nĩ amwĩrire nĩ akwenda gũgĩkorwo e thirikari-inĩ. Ona mũndũ ndĩraiguĩra tha mũno nĩ Kindiki, tondũ nĩ kũragĩtuĩkaga ona gĩtĩ kĩa interior nĩ kĩretagio kĩheo mũhũhũ, no rĩu tondũ ndanaheo, nĩ tũrakĩmenya kĩrĩa arenda kũheo nĩ kĩa deputy. Koguo tũtingĩmenya handshake ĩyo yao nĩkĩ kĩngĩkuĩte. Koguo no tũkore tũkĩona ũndũ mũnene mũno. Na no njĩre andũ a Mĩrũ, no muone ta twarĩ oru tũkĩmwĩra Gachagua kũingatwo gwake gũtiarĩ kwagĩrĩru, no mũkore onake agĩkora handũ haceke mũno. Ona nderora interview yake ira hwa ĩrarĩ NTV, nĩ ndĩronire ciũria iria araikagĩrio nĩ cia kũmũnina, nĩ kũmwĩka character assassination, tondũ ciũria iria aroragio ira nĩ iria cirarĩ ciũria tu cia kũmũ paint a very bad picture in the public. Niĩ hakwa ngĩrora gĩciaca, it's a very big mistake, na gũtirĩ ũndũ ona thaa ici mũndũ ũgwĩtwo William Ruto angĩka atuĩke wa kwendwo nĩ andũ a Mount Kenya rĩngĩ. Rĩu Kabogo rĩ, Kabogo nĩ kura irĩkũ angĩheithia mũndũ ũgwĩtwo William Ruto? Kabogo ona ndũrore arĩ namba cigana gĩtĩ kĩa gavana ũcio, na gũkũ Kiambu nĩwendaga kũmũigua mũndũ warumire atumia? Gũtirĩ mũndũ ũngĩenda kũmũigua. Ona angĩrehe Kabogo ona ũguo erirwo na angĩriũkia Jomo Kenyatta, gũtirĩ mũndũ ũngĩmũthikĩrĩria. Rĩu ũrarehe andũ arĩa maregetwo nĩ andũ atĩ ũkamarehe thirikari-inĩ. Na nguga William Ruto is a very desperate man, is a man who has lost his way. Na nĩ ũkũririkana rĩmwe ngĩmwĩra haha William Ruto nĩ ara lose trust na nginya atongoria. Ambirie na Kenya, rĩu nginya atongoria nĩ arucĩte nao trust. Na andũ arĩa marauma William Ruto thutha nĩ andũ akĩgu. Tondũ mũndũ ũcio rĩ, ũmũthĩ agakũhe wĩra, ona ndũninĩte mĩeri ĩna, agagũbuta. Gũtirĩ mũndũ ũngĩmwĩtĩkia. Rĩu no wĩtĩkie atĩ rĩu ambunge a gũkũ Mount Kenya atĩ marathiĩ gũ celebrate ũrimũ ta ũcio. Atĩ maretĩkia atĩ andũ a gũkũ atĩ gũkũ gwitũ kĩrĩma nĩ magathiĩ mariganĩrwo atĩ mecirie atĩ nĩ makamathura rĩngĩ. He maũndũ tũriganagĩrwo no ti ta maya. Maya tũtingĩriganĩrwo na ũngĩenda kũmenya andũ matiriganagĩrwo rĩ, ũria Kabogo. Agwĩte maita maigana gĩtĩ kĩa gavana na agwĩte nĩkĩ? Tondũ rĩrĩa arumire andũ a Kiambu noguo mehanĩrĩirie nake. Andũ a gũkũ gwaca gũkũ Mount Kenya matiendaga betrayers. Ũngĩririkana mũndũ ũgwĩtwo William Ruto okĩte na that narrative. Akauga politics of deceit, politics of conmanship na betrayal ndangĩmĩka. Na rĩrĩa anjirie kuga ndangĩka politics icio, nĩwe rĩu ũciĩkĩte na njĩra ĩrĩa nene biũ na gũkĩra Uhuru, gũkĩra atongoria arĩa marĩ na kũu mbere. Thaa ici thirikari-inĩ yake hena handshake cigana? Igĩrĩ. Na augĩte we ndaka handshake mũndũ. Ambirie na mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga. Rĩu nĩ tũronire handshake na Uhuru wa Kenyatta. Na Uhuru wa Kenyatta ararakaria andũ a Mount Kenya. Nĩ maranjĩtie kũmwenda. No rĩu thaa ici kũringana na gĩko kĩu arekire, andũ nĩ mamba kũmweherera. Andũ thaa ici nĩ arakaru. Rĩu ũroka kwĩra atĩ Wanjikũ nĩ ũkũmũthecera ng'ombe ũmũragĩre ng'ombe. Gũtirĩ mũndũ ũngĩtĩkĩra gũthikĩrĩria William Ruto. Na nĩ nguga mũndũ ũgwĩtwo Uhuru Kenyatta ndekire mathabu make wega na ndeciririe wega haha one mũndũ ũyũ nĩ mũrege nĩ andũ arege kũnyitana nake. Ũhoro wa nyamũ ĩno ĩretwo broad based government, ĩyo nĩ njĩra ya gũtĩa Kenya, na Ruto nĩ mũndũ ũronania biũ nĩ aremetwo nĩ kũrutĩra Kenya wĩra. Na ngũrie rĩ, rĩu bata wa gũthurana Kenya gũkorwo wĩ ũrĩkũ angĩkorwo andũ arĩa mwakĩrega no magĩcokaga magĩmũcokia makĩmũrutĩre wĩra, tondũ kũu nĩ ta gũkĩrwo niĩ ndirenda ũndutĩre wĩra no ũrarehwo ũndutĩre wĩra kĩa hinya. Bata wa gũthurana ũgĩkorwo wĩ ũrĩkũ? Hau rĩu nĩho hakoragwo hena thĩna, tondũ rĩngĩ nĩ tũthuranaga kũringana na perception ĩrĩa ĩkuo, na perception ĩrĩa yarĩ hĩndĩ ya William Ruto rĩ, atĩ nĩ ahinyĩrĩirio mũno no nĩ Uhuru wa Kenyatta, na tũkĩmũthura tũgĩciria nĩ mũndũ mwega, agĩũka kanitha-inĩ citũ agĩka atĩa, gũtirĩ mũndũ ũtonete nginya that manifesto arĩ nayo ya bottom up te yarĩ njega. Ona niĩ personally ndamũthurire nĩ ũndũ wa that manifesto, ngĩona nĩ manifesto njega oka nayo ya gũkorwo nĩ akũinua andũ. Kuma ndarĩ aria ũhoro ũcio. Ĩĩ, na akĩaria ũhoro wa machinery, akĩaria ũhoro wa dynasty. Rĩu thaa ici rĩu anyitanĩte na dynasty icio agacigĩra thirikari-inĩ, na rĩu akanji gũthaka kandi ciake, agakorwo e mũndũ disturbed, tondũ nginya thaa ici no arathaka succession politics, tondũ nĩ rĩu we nĩ arathiĩ kweherera gĩtĩ, tondũ ndũngĩgĩthiĩ kuoya andũ me retire ũmaingĩrie thirikari-inĩ atĩ mũrute nao. Akabogo nĩ andũ mararĩ retire na Lee Kinyanjui, acio nĩ andũ mararitaĩte na Mutahi Kagwe. Those who are retiree mararĩaga indo ciao cia retire, ona nĩ marahetwo nĩ thirikari maritae. Rĩu nĩ kuonania William Ruto nĩ etĩkĩrĩte, nginya nĩ athondekire sheria ya kuga to mũhaka president ũrĩa wehera rĩ athiĩ kũrĩa Kasarani ũrĩa mwerũ akĩhĩtithio. William Ruto nĩ amenyete wega biũ ndagacoka 2027, na nĩ aharĩrĩirie maũndũ mothe na agakorwo amaigĩte na raini, na agoka akoya andũ arĩa me retire manjie kũmũthomithia retire ikaragwo ũũ, tondũ nĩ tondũ maragĩikarĩte mĩaka ĩrĩ retire, nĩ moĩ ũrĩa retire ikaragwo. Mambie gũthomithia William Ruto amenye ũrĩa gũthiĩ kũrĩa Sugoi, ambe athece ngũkũ icio ciake cindano na ng'ombe ciake na mbũri ciake nĩguo akĩhote gũikara na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Koguo mũndũ ũgwĩtwo William Ruto nĩ ndĩrona wega biũ nĩ etĩkĩrĩte na nĩ onete nĩ aregetwo nĩ Akenya, tondũ ona ũngĩkĩona Infotrak ĩrĩa ĩraumire ĩrakiuga 99% of Kenyans don't believe in you. Nĩ kũregwo nĩ ta mũndũ wothe, nginya nĩ aregetwo nĩ ciana. Andũ othe, nginya ciana citaciarĩtwo cia rũkenge. Na mũndũ ũcio korwo nĩ aregetwo ũguo rĩ, akona njĩra ĩrĩa angĩtiga eka rĩ nĩ gũtiga mũhũra macindano ma kũmũtunya indo cianyu. Ebange mĩaka 30. Maũndũ mothe aiga nĩ mĩaka 30. Ĩĩ, ebange wega ona akiuma gĩtĩ-inĩ kĩrĩa rĩ, nĩ ũndũ nĩ ahĩtũkirie sheria to mũhaka agakorwo Kasarani, agakorwo e ndege-inĩ akĩũra, tondũ nĩ aretigĩra president ũrĩa ũgakorwo ekuo rĩ nĩ akamuoha. Mheshimiwa Kijana Msafi, kũratuĩka atĩ anake nĩ experience matakĩrĩ nayo, nĩkĩo matangĩkĩheo mawĩra ta macio, nĩkĩo ũrona makĩheo mawĩra maya, makĩheo aguka kendi. Na ningĩ njũragia ta rĩu mawĩra ma CS rĩ, kũheagwo na mũndũ kũringana na experience ĩrĩa wĩnayo field-inĩ ĩyo, kana maheanagwo atĩa? Tondũ We ndũngĩhota wĩra wa CS na wĩ mũthomu, wĩna degree, we no ũtũmirwo kũrĩa kwa affordable housing ũgake ũkaruta wĩra wa gũtwarithia mũjengo makari na na gũtũmwo nja Qatar ũgatwarithie ngari. Ta rĩu ĩ, tofauti ya mũndũ ũtarĩ na degree rĩ na mũndũ ta Aisha Juma nĩ kĩ? Tondũ akĩrĩ kana Joho. So ite thaa ici ĩ, Ruto nĩ atuĩte itĩ cia thirikari itĩ very useless, tondũ andũ arĩa akoretwo akĩhe ĩ You know, Uhuru nĩ ethete andũ monekaga me andũ very expert thĩinĩ wa mĩtaratara na mĩathanĩre ya thirikari arĩa akĩhete me minister hĩndĩ yake. No mũndũ ũgwĩtwo Ruto ĩ, maũndũ marĩa akoretwo agĩka rĩ, ngwĩciria appointment ciake rĩ, nginyanagia na hau Kenya, angĩkorwo Joho no atuĩke minister, Aisha Juma no atuĩke minister, I think so far gũtirĩ mũndũ ũtangĩtuĩka minister Kenya. Ona ti hau ndĩ mũhecimiwa. Ehe. Ndĩ haha mbeũ njĩthĩ. Ehe. Mbeũ njĩthĩ, to mbeũ njĩthĩ, andũ nĩ marakĩ graduate o mwaka rĩ. Gĩtũmi gĩa kũrehe kũrecycle andũ aya akũrũ rĩ, gũtirĩ mbeũ njĩthĩ cingĩruta wĩra ũyũ wa thirikari, atĩ mbeũ njĩthĩ no matũmirwo mũjeko rĩu, ona ti atĩ kana ona kĩ na kĩ, tondũ mbeũ njĩthĩ no ĩragĩthoma. Gĩtũmi gĩa kũrehe andũ ta Kembi nĩ kuga gũtirĩ mbeũ njĩthĩ kana andũ no nginya atĩ ũkorwo na experience icio, experience icio rĩ, mũndũ ekũruta kwa okorwo ndũkũheo wĩra ũcio. Ona reke tuge mbeũ njĩthĩ mekuo mangĩkĩruta wĩra ũcio, tondũ ndĩkĩrĩ ho mheshimiwa KK akĩrĩ haha, DPP haha, onawe wĩ haha, twĩna airĩtu me haha, airĩtu ega mangĩkĩruta wĩra ũcio. Mbeũ njĩthĩ ĩkuo ĩngĩkĩruta wĩra ũcio, tondũ kũringana na ũrĩa ndĩrona niĩ William Ruto akĩheana itĩ icio rĩ, ngwĩciria minister ndakorwo ĩrarutaga. Minister wĩra wake ona actually nĩ gũkorwo akĩ ekayũ ekayũ ga kwanĩrĩra maũndũ marĩa marathiĩ na mbere thĩinĩ wa ministry ĩyo. No na ngwĩciria andũ arĩa makĩrutaga wĩra mũno nĩ ma CEO na ma PS na ma directors arĩa makĩrĩ thĩinĩ wa each and every ministry. Acio nĩo marutaga wĩra ũrĩa mũnene mũno. Ngwĩciria rĩu minister akĩheagwo wĩra tu wa gũkĩanĩrĩra na gwĩka sensitization ya ministry yake nĩ atĩa ĩreka kũrĩ ya Kenya. Unfortunately, ona wĩra ũcio bado no ũkĩmaremete. Wĩrĩga kuona Joho TV-inĩ kuma rĩrĩa aheirwo wĩra akĩaria akiuga ministry ĩrĩa arũgamĩire rĩ ĩkoretwo ĩgĩka atĩa. Nĩ rĩ wĩrĩga kuona minister ona ũmwe wĩtĩtwo thĩinĩ wa nyũmba cia mohoro atarĩrie nĩ atĩa ministry yake ĩreka? Ndikanwanyita. No Kindiki So, nĩaretĩtwo ira. Kindiki nĩ aretĩtwo ira. Ũcio nĩ deputy president na ndakĩrĩ na wĩra mũnene akĩrutaga. Hihi no ũgĩtarĩrie maũndũ marĩa akiugire nĩ agĩkire akĩkĩte? Niĩ ona ndikwendaga kwarĩrĩria Kindiki tondũ ndirona ena ũndũ wa gũkĩarĩrĩrio. Wa mbere, gũtikĩrĩ ũndũ agĩkĩte tũngĩkiuga agĩkĩte. Niĩ ũrĩa njũĩ wa Kindiki nĩ atĩ nĩwe warĩ minister wa interior hĩndĩ ĩrĩa andũ aitũ moragirwo kũrĩa Nairobi maandamano-inĩ, hĩndĩ ĩrĩa andũ aitũ mekirwo abduction na nginya ũmũthĩ ũyũ matirĩ monekana, na nĩ aragwetirio ũguo. Nĩwe warĩ minister wa interior na ndaiguire ũru mũno akiuga atĩ we ndabatiĩ gũkorwo agĩkuruhanio na maũndũ macio. Ngarigwo angĩaga gũkuruhanio atĩa na nĩwe wakĩrĩ in charge of ministry ya interior hĩndĩ ĩrĩa Gen Z moragirwo ciana kahĩri, atumia magĩtemangwo magĩkĩrwo makũnia, aingĩ mekĩtwo abduction nginya ũmũthĩ matirĩ moneka. Maũndũ macio mothe mekĩkĩte e gĩtĩ-inĩ e mũrũgamĩrĩri wa ministry ya interior. Ũguo kuga ndakorio kĩũria kĩa andũ acio na ndahusika rĩ, ũcio nĩ mũndũ ũrathaka na Akenya. So ndikwenda twarĩrie ũhoro wa Kindiki. Hĩndĩ ĩrĩa agoka auge ũndũ ekĩte na tuone nĩma nĩ ekĩte ũndũ ũcio rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩ tũkamwarĩrĩria. Thaa ici ndarĩ na ũndũ angĩ discuss onaguo, tũgũkorwo tũgĩte mathaa maitũ tũhũ. Na nĩ endocirwo ta kingpin wa Mount Kenya, na hau ndĩraiguire akĩũria kana nowe Mount kingpin. Gũtirĩ mũndũ wamwendocire. No nginya hakĩrĩ na mbunge. Eh. Rĩrĩ aya Kimani Ichung'wa magĩthire kũrĩa nĩ Nanyuki mathiĩte kana nĩkũ, makĩmwendocia atĩ nĩwe kingpin. Rĩu orio kana nowe kingpin, oragie ndĩgĩ ũyũ nĩ obici ĩrĩkũ, na hĩndĩ ĩyo ndaregete atĩ igage atĩ hĩndĩ ĩyo atĩ yarĩ njĩra ya gwĩka atĩ na Uhuru rĩu ya kũmanyitithania na president. Mĩkora ĩyo, we nĩ kingpin wa mĩkora ĩyo 40, wa mĩkora ĩyo kĩrĩa mĩkora ĩyo Kingpin wa Ruto. Mĩkora ĩyo 40, ona mĩkora ĩyo 40 yarĩ kũrĩa Nyandarua, rĩu nĩ kingpin wao. Sawa sawa. Haya, toka ha deputy rĩ, we nĩ deputy wa andũ 240 arĩa mamũcagũrie kũrĩa parliament. Wanyita mũndũ twacagũrire rĩ nĩ Rigathĩ wa Gachagua na kura mirioni 7.2, na Akenya matirĩ maramũthurwo kuo, right? Kuma 2027 rĩ, angĩkorwo Kindiki nĩ akarehwo ballot-inĩ na acagũrwo nĩ mũingĩ, rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ tũkagĩa nĩ deputy president wa Kenya. No kwa ihinda rĩrĩ nĩ appointee wa William Ruto, agacoka agacagũrwo nĩ ambunge 200. Ũcio ti deputy president wa Kenya tondũ matiaheirwo kanya ga kũmũthura. Ona mbunge acio Na nĩkĩo ndĩroiga atĩrĩrĩ, ona tũtibatiĩ ona gũkĩmũ discuss mũno tondũ ti mũndũ twathurire. Na we no wakorwo woria atĩrĩrĩ, kaĩ a Kenya ĩ kaĩ kĩhoto kĩao gĩa gũthurana rĩ gĩkoragwo ha, angĩkorwo andũ arĩa mararega ĩ nĩo maroka makĩheo kĩ makĩheo wĩra ndikanwanyita. So niĩ ũrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ, William Ruto ya gũkua nĩ ya gũkua, ona ĩngĩringĩrio gĩthũri kũinũka no arĩinũka. Ona agerie kũrehe mĩkora ĩno ararehe thirikari-inĩ yake ĩ, Wanjikũ ndarakarĩtie tondũ kwĩna mĩkora ĩtahetwo wĩra. Akorwo nĩ ũhoro wa kũheana wĩra ĩ ũgatũma tũmũcokie ĩ, nĩ ahe mũndũ wothe nginya ihe iria ci gũkũ bũrũri-inĩ wĩra. Wanyita, mũndũ wothe ahe mũndũ wothe wĩra, mũndũ wothe wĩna kĩbandĩ. Ndũrenda kũnjĩra andũ- Wanyita? andũ matiericũkĩtwo William Ruto tondũ nĩaheire Kagwe wĩra. Makericũkwo okorwo andũ marericũkwo nĩ kũheanwo kwa wĩra rĩ, nĩ ahe andũ othe wĩra. Wanyita? Nginya imwana iria ciothe cina ibandĩ, mũndũ wothe wĩna gĩbandĩ na mũtwe mwega, othe mahe wĩra thĩinĩ wa thirikari. Wanyita? Twakorwo twĩ thirikari-inĩ ithuothe andũ Kenya mirioni 50 ĩ, tũtigakĩmũthura. Akĩrĩ inyuĩ mũrarega kũingĩra Wanyita? thirikari-inĩ. Nĩ tũkamũthura. Wanyita? Angĩtũhe wĩra andũ mirioni 50 thirikari-inĩ yake ĩ, nĩ tũgakĩmũthura tondũ tũramũthura tũthiĩ na mbere na gũikara thirikari-inĩ gũkĩrĩa na ithuĩ ta ũrĩa marakĩrĩa. But for as long as arahe andũ atano, andũ 10 wĩra, aka divert attention ya maũndũ marĩa maratũma Wanjikũ akorwo akĩrakara, maũndũ ma health care, maũndũ ma gĩthomo, maũndũ ma kĩndũ gĩtagwo employment, maũndũ ma uchumi, ma economy. For as long as ndĩrĩ ara address maũndũ marĩa marathĩnia Wanjikũ ĩ, kũhe andũ atano, andũ 10 wĩra rĩ, ũcio nĩ wana kũinũka no arĩinũka. Mũthenya wakinya wa kũigua ruo ĩ, no arĩigua. Na njĩre William Ruto ahana mũndũ wĩna ihu. Mũndũ wĩna ihu ndetigagĩra ruo, tondũ mĩeri 9 yakinya no nginya arĩka atĩa? No nginya rũrĩmũrũma. Ũguo nĩ atige gwĩtigĩra ruo, tondũ already ihu enarĩo. Na 2027 yakinya ĩ, ruo rũu arageria kũrĩa no rũkamũringa, no rũkamũhiti. Ndikarwanyita. So atige gũtinda akĩrũgarũga ũtukũ na mũthenya agĩthiaga gwetha andũ akũrehe, andũ akũrehe. Maũndũ macio timo marathĩnia Wanjikũ. For as long as they address maũndũ marĩa maragia Wanjikũ, marĩa tũkoretwo tũkwarĩrĩria thĩinĩ wa show ĩno, marĩa mararĩrĩrio kũrĩa kũngĩ guothe nĩ Wanjikũ, hatirĩ wĩra arutĩte. Ũcio no wĩra wa wana na gũthiĩ no arĩthiĩ. Na even political wise, ona andũ acio aroire kĩũteti gũtirĩ ũndũ mangĩmũteithia. Why? Marĩ mwena wa Uhuru wa Kenyatta nĩ matũmire Raila acinde? Tiatũmire. Ĩtiguo nĩ tũkoretwo oro gũkũ political wise ĩ, okorwo aramwĩire mamũteithie kĩũteti, matikamũteithia. Nĩo matũmire mũndũ wĩtagwo Amolo Odinga ageka atĩa? Akainũka. So wĩra noguo ũrĩhonokia William Ruto, na bargaining ĩrĩa njega ageka nĩ bargaining ya wĩra. Na nĩ ngũmaka mũno ngĩigua andũ ake a moko a Moses Kuria makiuga atĩ tũnyitĩrĩre thirikari. Ũkarigwo atĩrĩ, ũrĩa Wanjikũ anyitĩrĩre thirikari ĩciare kana ĩke atĩa, tondũ na yakũnyitĩrĩrwo ndĩkĩgwatagia. Thirikari wanyita yakũnyitĩrĩrwo ndĩrĩ hĩndĩ ĩgwatagia. Ndũrĩ hĩndĩ ũngĩra Wanjikũ atĩ nyitĩra thirikari, nyitĩra thirikari. Aramĩnyitĩrĩra na kĩ? Aramĩnyitĩrĩra atĩa? Ĩgũ-support maũndũ marĩa No, Wanjikũ anyitagĩrĩra thirikari na njĩra ya kũheana magoti. Na gũtirĩ mũkenya ona ũmwe ũgomeire kũrĩha magoti. We are paying taxes every day. Na angĩkorwo nĩ twarĩha magoti rĩ, what else marenda twĩke ithuĩ ta Wanjikũ? Nĩ tũmahete power, tũkamane igoti, matũrutĩre wĩra. Marenda Wanjikũ eke atĩa ũndũ ũngĩ? Nĩ atĩa ũngĩ ĩhĩ, nĩ twarĩ, nĩ atĩa ũngĩ marenda Wanjikũ eke? Ũrĩa mauga mũgetĩkĩra. No, tũtirĩ ng'ombe na tũtirĩ andũ akĩgu. Tũtingĩtĩkania nao maũndũ-inĩ marĩ mothe. Maũndũ marĩa mega nĩ tũretĩkania namo, nĩ tũretĩkania nao nĩ mekwo. Maũndũ marĩa moru tũtirĩ tũngĩtĩkania. Ndikorwo wanyita. Okorwo kũu nĩkuo maraiga gĩtenga thirikari ĩnyitĩrĩrwo ĩ, ithuĩ tũtikwenda wana, tũtikwenda ũrimũ. Nĩ tũmũnete mbeca, nĩ inyuĩ mwĩtĩ-inĩ, nĩ inyuĩ mwĩna bendera. Tũtikwenda ng'ano cia marimũ. Okorwo nĩ mũraruta wĩra, mũrute wĩra. Okorwo nĩ mũremetwo nĩ kũruta wĩra, mũkĩinũke. Wanjikũ arehe andũ angĩ mekũruta wĩra. No ũhoro wa gũtwĩra Wanjikũ anyitĩrĩre thirikari rĩ, rĩu tũmĩnyitĩrĩre atĩa? Kaĩ aciara atĩrĩ, nĩ kĩagĩte mũndũ wa kũmĩnyitĩrĩra? Hai? Ngwĩciria rĩ Mũhesh, hau ha kũnyitĩrĩra thirikari ingĩona rĩ, nĩ William Ruto nĩ mũndũ wendete kugĩrwo ngemi mũno na kugĩrwo mbu. Na ndeka mathabu maya ma andũ aya ararehire rĩ, ararehire andũ popular, andũ mamenyekanĩte mũno hĩndĩ ya Uhuru, ta mũndũ ta Mutahi Kagwe, ndikuga he mũndũ ũtamũĩ. Ĩĩ, Nĩ ũndũ Corona. nĩ oĩkaine mũno. Ona ministry ĩyo aranengerirwo rĩ, ũrĩa ũrarĩhwo na no ũkorwo ndũĩ rĩtwa rĩake. The same with Kabogo. Kabogo nĩ oĩkaine mũno na mahelikopta gũkũ anga agĩitagĩrĩria andũ mĩtu na mbeca. Mũndũ ta Lee Kinyanjui nĩ oĩkaine na kũrĩa Naikuru mũno. Rĩu ngwĩciria kandi ĩrĩa William Ruto arathakaga rĩ, nĩ kandi ya gũkorwo arenda gũthaka popular politics. O iria aingatĩire Rigathĩ wa Gachagua, nginya akĩmwĩta comedian, akiuga Rigathĩ wa Gachagua nĩ comedian atĩ ekaga popular politics. Na rĩu thaa ici nĩcio athiĩ gwetha, tondũ kĩndũ kĩmwe andũ nĩ mendete, ona ti hĩndĩ ciothe, andũ maita maingĩ nĩ mendete kuona mũtongoria wao akĩmarĩrĩria na njĩra ĩrĩa njagĩrĩru. Ũngĩrora ta speeches cia Rigathĩ wa Gachagua nĩ speeches ciarĩ very vibrant, ndũngĩ compare na cia Kindiki. Na rĩu akona nĩguo anyitie siasa cia gũkũ Mount Kenya, areciragia njĩra ĩrĩa angĩhota kũnyitia nĩ kuoya andũ arĩa popular. Na nĩkĩo arageririe kuoya Lee Kinyanjui, aroya Kabogo, agĩciria no mamũteithie mũno gũkorwo agĩ triumph thĩinĩ wa siasa. Maragĩrĩirwo kũrega. Rĩu rĩ, mũndũ ta Kabogo rĩ, ngwĩre for example, na nĩ arandakaririe mũno by the way. Kabogo ararĩ namba ĩmwe ya andũ arĩa marahũraga thirikari ĩno mũno. Nginya he kũndũ arĩ redio-inĩ endete kũthũkania kĩrĩa. Nyamũ icio cia kwaria cia mike, akiuga ũrĩa William Ruto arĩ mũru na ũrĩa tũtwarĩte irima, agĩtua ũrĩa e mwena wa Wanjikũ, akĩgeria kuonithia Wanjikũ atĩ niĩ nĩ ningĩhota kũmũrũĩrĩra kĩ, na akiuga ũrĩa William Ruto atwarĩte bũrũri ũyũ njĩra njũru, nginya nĩguo akinyire handũ akĩra mũndũ ũcio wamũragia ciũria, "Ndũkanjũrie kĩũria kĩngĩ kĩa William Ruto." Na thaa ici nĩwe ũramũturia mũno ũkĩmwĩtaga "my boss". Koguo nĩ tũronio nĩ William Kabogo onake mahanaine na William Ruto biũ. Mĩtugo yake nĩ onekana ti ya gũtetera Wanjikũ, nĩ ya gũthiĩ kwĩyethera o kĩndũ kĩa nda yake. Ona rĩtwa no rĩmwe. Na hau to nĩ wahutia. Rĩu thaa ici Mũkenya atigwo nau, tondũ ona Uhuru ũrĩa tũragĩkiuga ahota gũgĩkĩonania njĩra, ahota gũgĩtetera Mũkenya rĩ, Mũkenya arĩ wika. Uhuru njĩra yake rĩu nĩ Atigĩtwo na aronania mũndũ nĩwe. ũmwe. Nĩaronanirie nĩaraumanwo nake. Mũkenya atigĩtwo tu, nguga atigĩtwo tu na Rigathĩ wa Gachagua, na nĩwe twetereire atũhe njĩra ĩrĩa tũgũbuata. Koguo niĩ ingiuga mũndũ ũrĩa wateire gĩtĩ akĩrũĩra Wanjikũ no Rigathĩ wa Gachagua, na nĩwe tuonete biũ nginya thaa ici akiumĩra akahũra nginya programs, tondũ akĩrĩ kũrĩa thĩinĩ rĩ, nĩ aratwĩra nyamũ ĩno yarĩ okora, ĩno yarĩ okora, na akaumĩra ena ũcamba mũingĩ na akauga. Koguo ũcio nowe nyonete atigarĩte na itungati rĩu ta Gathoni wa Mũcomba, wa Kiambu Senator Karũngo Methũ, na acio angĩ othe arĩa mararũgama Ngogoyo makarũgama. Nĩ ndĩronire Ngogoyo erĩte mũndũ ũgwĩtwo William Ruto ciugo njega mũno mũno na irangenia mũno, aramwĩra athiĩ acemanie na Mwathani, athiĩ erire mũno. Nĩ ndĩronire William Ruto nĩ ahũrire kanitha, nĩ mũkũringana akĩrũa na bishop gũkũ na agĩtuĩka wa kumũkanwo na kanitha, na nginya he mũhunjia aumĩrire akiuga, "We are the people who prayed you to power and we are the people who will pray you out of power." Na nguga ma spirit macio nĩ manjĩtie kũruta wĩra wamo kũmũgũthithania na maũndũ, na nĩkĩo ũrona areka ma decision moru. Koguo akĩrwo athiĩ acemanie na Mwathani, arerwo athiĩ erire, atuĩke wa gũcoka nyũmba-inĩ ya Ngai, oke ambe ahoe wa Kenya msamaha, na ethe nginya Rigathĩ wa Gachagua mũhoe msamaha, na eke maũndũ na njĩra ĩrĩa njagĩrĩru. Nguga ũguo nĩguo Ngogoyo arageragia kũmwĩra, na nguga acio nĩo matigĩtwo marĩ andũ arĩa mararũĩra Wanjikũ na njĩra ĩrĩa nene mũno. Rĩu mheshimiwa Kijana Msafi hena ũndũ ũkwendaga kuga, tondũ ũyũ nĩ aiga Akenya matigĩtwo na Rigathĩ wa Gachagua, hena andũ angĩ ma, tondũ ona Rigathĩ wa Gachagua nake ndakĩrĩ igana kwa igana rĩ, hena andũ angĩ nao marona mena muonere different. Ta rĩu na nĩ ngwenda nginya ũhutĩrĩrie haha, athire mũndũ kĩũkaine ta Gachagua nĩ athire kuga twĩna thirĩ wa Ikamba, na nĩ ũgũtarĩria nĩ thirĩ ũrĩkũ tũkĩrĩ naguo, tondũ andũ aingĩ tũtikĩũĩ tũkĩrĩ na thirĩ ũrĩkũ. Na maũndũ maya ma thirĩ, hena andũ aingĩ mũno matendaga kũma, niĩ ndĩ ũmwe wao. Na macio Nĩ maũndũ ma nomo matũikirie maũndũ maya makuga atĩ mũtego twĩna thirĩ wa mũndũ, na niĩ gũtirĩ mũndũ twakombanĩire nake handũ. No ti Uhuru atwĩrire tũrĩhe thirĩ. Maũndũ maya makuga thirĩ, thirĩ, thirĩ rĩ, maũndũ maya matingenagia ona hanini. Wa mbere- Ũĩkaine ta Gachagua rĩ, nĩ maroneka ka megũthiĩ ũguo manyitane na Kalonzo. Wa mbere njĩra Wanjikũ atĩrĩrĩ, Wanjikũ wa bũrũri wa Kenya e woika, tondũ ambire akĩhenio nĩ mũnjaruo ũrĩa wĩtagwo Raila, mathiĩ maandamane, ngarama ya ũtũũro ĩgwe, maica make magĩre, na Wanjikũ akiumĩra barabara, ciana igĩkua, ciana ikĩũragwo, indo igĩthũkangio. Mũthenya ũrĩa Raila etirwo rĩ, athiĩ metha-inĩ na William Ruto Mombatha rĩ, hatirĩ kaũndũ ona kamwe ka Wanjikũ agwetire hau, hatirĩ kaũndũ ona kamwe ka Mũkenya agwetire hau. Etheire njaguti ciake wĩra, magui marĩa makoretwo magĩkũa kũrĩa bunge make, magui marĩa ng'ũ mabataraga nyama cia kũrĩa nĩguo magĩe na hinya wa kwaria makĩria, nĩ mwathire akĩnegotiatĩra makĩona nyama, na ũmũthĩ me thirikari-inĩ. Ndikamanyita hatirĩ handũ Wanjikũ ekire atĩa hĩndĩ ĩrĩa kamũndũ kau maronekanire mena mũndũ gwĩtwo Uhuru wa Kenyatta. Uhuru wa Kenyatta aikara thĩ, hatirĩ handũ aranegotiatire barabara ona ĩmwe ya bũrũri wa Gema kana ya Kenya. Hatirĩ handũ ona hamwe aranegotiatire Mũkenya wa kawaida ũrĩa William Ruto thirikari yake ĩhinyĩrĩirie Mũkenya, at least amwĩre atĩrĩrĩ, ĩhĩ, ona tũgĩka maũndũ maya mothe ĩ, nyamũ ĩno mũreta SHA rĩ, amba ũtige nayo, amba ũcokerie Akenya NHIF nĩguo mambe mathondeka thondekwo ĩ. Hĩndĩ ĩrĩa nyamũ ĩno ũkamĩthondeka yagĩre ĩ, hĩndĩ ĩyo ũgeka migration. Ndikamanyita. So hatirĩ kaũndũ ona kamwe ka Mũkenya Uhuru wa Kenyatta negotiatire, onake aranegotiatire magui make marĩa ng'ũ marĩa ahutio mararamaga rĩ, nĩmo arateteire mone mahĩndĩ na marehwo metha, marehwo metha-inĩ. Ndikamanyita. So in the recent itonga nĩ ciambia kũnyitana, na matiranyitana na interest ya Wanjikũ, maranyitana na interest ya biacara ciao, atumia na ciana ciao na arata ao arĩa mamarigicĩirie, arĩa mamatetagĩra rĩrĩa me thĩna-inĩ. So hatirĩ mũndũ ũratetera kĩ Wanjikũ, o ta tiga Rigathĩ nĩ akĩyumĩrĩtie akiuga, "Ĩhĩ, okorwo mũtigwĩkĩra Wanjikũ ABCD ĩ, ona nĩ tũtigũtwarana na inyuĩ haha." Kana mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ arathire kwaria ũhoro wa mathirĩ rĩ, niĩ no njuge tũtikwenda wana. Na ngugĩra haha kamera-inĩ njuge tũtikwenda wana na njĩre Wanjikũ koti iria twerirwo tũrĩha twarĩha wa William Ruto rĩ, ũmũthĩ tũtingĩirima rĩ tũrĩ, tondũ twathuranire 2022 on the basis of two factors. One, twaragwo nĩ thirĩ tũrarĩha ya thirĩ wa William Ruto, so tũtikoneke twĩ community njũru kana tũtikoneke twĩ ta community ya kũhũthĩra andũ na kũmadamp. Nĩ twendaga gũtheria rĩtwa ritũ twĩ ta community, tondũ tũtindĩkĩtwo gakoni-inĩ gako nĩ thirĩ tũrarĩha ĩ. Gĩcunjĩ kĩmwe kĩa andũ agema rĩ magĩthurana mũthingi-inĩ wa rĩrĩ tũrĩhe thirĩ, ndikaranyita mũthingi-inĩ ũcio ũngĩ twathuranire naguo ĩ. Gĩcunjĩ kĩu kĩngĩ kĩa 50% rĩ gĩathuranire o mũthingi-inĩ wa rĩrĩ kũiguĩra William Ruto tha. Hasra. Nĩ ahinyĩrĩirio mũno, kwĩna narrative anga ya hasra, anga nĩ athĩni na itonga mararũa. Tũgĩikia kura on the basis of nonsense, maũndũ matarĩ maũndũ matacugurikaga na ũhoro wa interest ya Wanjikũ thĩinĩ wa metha, you understand? Thaa ici mũndũ ũgwĩtwo Gachagua gũka gũtwĩra ũhoro wa thirĩ wa Kalonzo, I am not disputing atĩ Kalonzo ndangĩtuĩka president. Ndira dispute atĩ Kalonzo ndangĩtuĩka flag bearer wa coalition ĩrĩa ĩgũthondekwo. Na I have no problem with Kalonzo Musyoka as a person. Ũrimũ ũrĩa itangĩenda na Wanjikũ athikĩrĩrie wega mũno ĩ, nĩ twambie rĩu ningĩ kwĩrwo ũguo tũrerio atĩ anga kwĩna thirĩ wa Kalonzo, tumũrũke agema andũ mirioni 6 tũthiĩ tũthure Kalonzo on the basis of nĩ thirĩ twarĩha. Ũyũ nĩ upuzi. Ndiraugire haha, ndĩrauga atĩrĩ, politics is about interest. Ndũgaka gũtura ũhoro wa thirĩ mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua. Nginya kumanagia thaa ici nginya thĩ ĩgathira, gũtirĩ thirĩ tũrarĩha. Okorwo kwĩ mũndũ twĩna thirĩ na nderĩte chairman wa New Gema, okorwo kwĩ mũndũ twĩna thirĩ wake ta community, tũkamũrĩha rĩrĩa Jesu agacoka. Gũtirĩ mũndũ ũngĩ tũrarĩha thirĩ wa ũteti. Gĩthurano kĩrĩa gĩothe tũgũthiĩ thĩinĩ wakĩo from today going forward nginya rĩrĩa thĩ ĩgathira, tũrĩthiaga gĩthurano-inĩ on the basis of interest ta andũ agema, tondũ tũraikia kura rĩ, Wanjikũ gũteithĩka atĩa? Usikuje kutuambia mambo ya madeni hapa. Ndũka gũtwĩra atĩ ũhoro wa thirĩ wao kana ciathiĩ cikũrũkire. That madness, hatutaki kurudia hiyo upuzi tena, tondũ macio maita marĩa tũrekire. Nĩ twĩrwo atĩrĩrĩ, Wanjikũ agathiĩ gĩthurano 2027, athiĩ gũikia kura agateithĩka atĩa? Kana nĩ mbũri ĩgatuĩka flag bearer, kana nĩ nyau ĩgatuĩka flag bearer? We don't have a problem by the personalities. Whoever will be the president, we don't care. What we care is about our interest as a community, na kĩu nĩkĩo gĩbatiĩ gũtũtongoria mũno. Na kĩo ndaigire, politics is about interest. O mũthenya William Ruto tũtiramũhũra tondũ nĩ mũkalenjini, tũtiramũhũra tondũ atĩ nĩ William Ruto as a person, ta William Ruto. Tũramũhũra tondũ maũndũ marĩa twĩrĩire tũkĩmũne kura ndaramahingia, and that is why we are fighting him every day. Ti tondũ nĩ tũmũthũire, no angĩhingia interest iria erĩire akenya rĩ to the letter, nĩ ũngĩkorwo ena thĩna nake? Gũtirĩ mũndũ ũthire bũrũri wa Kenya. This is our home, the only country we have. Gũtirĩ mũndũ ũngĩhota to sink ta tũbũrũri. Ithuĩ twendagĩra bũrũri wega, and therefore ko William Ruto no aderive ũrĩa wothe erĩire Wanjikũ rĩ, nũ ũngĩkorwo na thĩna nake? Only a mad person. Na ikĩo ndaiga atĩrĩrĩ, nĩ tũtige kwĩrwo ũhoro wa mathirĩ. That is diverting our attention. Gũtirĩ thirĩ tũrarĩha. As a community, tũrĩthiaga gĩthurano-inĩ on the basis of tũgũteithĩka atĩa, what is our stake on the boardroom as a community. Kĩu nĩkĩo gĩbatiĩ gũkorwo gĩtũ tũ drive. No twarĩha thirĩ rĩ, twarĩha thirĩ wa kĩũteti rĩ, Wanjikũ ciana ciake igũteithĩka atĩa? Twarĩha thirĩ wa kĩũteti rĩ, Wanjikũ nĩ egũtiga gũkua nĩ tondũ wa mathĩna ma health? Gĩthomo nĩ gĩkwagĩra? Rigathĩ wa Gachagua, even if we nĩwe mũtongoria witũ wa rũrĩrĩ kwa ihinda rĩrĩ, harĩa ũgũtwara gacĩra tũtona ndũrathiĩ wega. Ii tũgũkwĩra rũcinĩ, tũgũkwĩra rũcinĩ, mũthuri, mũthuri mũrata, tũgũkwĩra rũcinĩ. No hau wathirĩ rĩ, hau wathirĩ, no njuge atĩrĩrĩ, niĩ kũringana na woni wakwa, akiuga nĩ ararĩha thirĩ rĩ, ngwĩciria Gachagua nĩ okĩte agatwĩra thĩna ũrĩa mekire mũnene nĩ kũingĩra ngari ĩrĩa matarĩ na, yani matarĩ na ũndũ wao, matarĩ na kĩama kĩao. Reke njuge ũguo, okorwo Rigathĩ nĩ agũka na kĩama gĩake kana kĩama gĩa gũkũ Mount Kenya kĩrĩa gĩgũthiĩ kũrĩa kĩtware interest ya Wanjikũ rĩ, tondũ kĩama nĩkĩo kĩhũndaga power, na nĩkĩo rĩu ambunge aya magũthiĩ na kĩama gĩkĩ makahĩtũkia policies iria ingĩteithia Wanjikũ, niĩ ndingĩkorwo na thĩna wa kwĩrwo nĩ tũkũrĩha thirĩ wa Ikamba, tondũ nĩ ma. We wĩ naguo? Ti ũguo, thikĩrĩria, nĩ opinion ndĩraheana. Nĩ ngwamba gũkũria. Thikĩrĩria. Horere. Niĩ Thĩna wa ingĩkorwo kũrĩha ndĩ na thirĩ thirĩ wa rĩrĩ, Ĩ. ũmenye mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo rĩ, nĩ ma anatuĩka vice president hĩndĩ ĩrĩa Mwai Kibaki akĩrĩ president. Rĩngĩ hau nĩho arageragia kuga twĩna gathirĩ twagĩrĩire kũrĩha. Rĩu hau nĩ Arabu thirĩ kana ngwĩre rĩ, ona nĩ Kalonzo wagĩrĩirwo ah, gũtũrĩha? thikĩrĩria, thikĩrĩria. Na nĩ kũnominĩtwo kwanja nominĩtwo Ĩ, nĩ Kibaki thikĩrĩria, akĩthurwo. reke Onake wagĩrĩirwo gũtũrĩha. Reke njambe ngwĩre andũ arĩa Agĩũka namba 2, Kibaki agĩũka namba 1. Ũguo hatirĩ handũ kura ciake, so nĩ wega mũmenye akorwo nĩ twĩrĩga kura cia Mũikamba, twĩrĩga kura cia Mũikamba 2002 hĩndĩ ĩrĩa Kibaki athurirwo nĩ NARC nĩ ũndũ wa ngirũ. 2007 Kalonzo nĩ arũgamĩte, 2013 ciagĩthire kwa Raila, 2017 ciathire kwĩ Raila, 2022 ciathire kwĩ Raila. So Kalonzo kũneo gĩtĩ kĩa vice president Mwai wa Kibaki, it was a favor to him, tondũ nĩ wĩra akĩheirwo nake no privilege ya gũserve as second in command thirikari atathiinĩire, thirikari atarehete nginya kura. So akorwo kwĩna thirĩ wĩkuo ĩ, Rigathi no akorwo atũtete mũno agĩtwĩra atĩrĩrĩ, atĩ tondũ ambunge atatũ ana atano na maseneta maigana ũna nĩ marũgamio na Rigathi aingatagwo, atĩ ũcio nĩguo thirĩ ararĩha. Hapana, tũtingĩthiĩ njĩra ĩyo. So in the real sense, gũtirĩ thirĩ twĩnaguo as a community wa mũndũ gwĩtwo Kalonzo Musyoka. Ndirahũra Aikamba tondũ nĩ marokire thĩinĩ wa Gema na nĩ chairman wa Gema. Ndirahũra Kalonzo as a person na ndira question capability yake ya gũtuĩka president. No, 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 I'm not fighting him actually, by the way. Nĩ wega theria ũguo. No kĩrĩa ndĩrathũra nĩ atĩrĩrĩ, andũ aitũ merwo twĩna thirĩ wa ng'ania, twĩna thirĩ wa ng'ania. Gũtirĩ thirĩ twĩnaguo, na akorwo kwĩna thirĩ twĩnaguo rĩ, ona nĩ warĩhĩirwo mũtharaba-inĩ nĩ Jesu. Nginya thĩ ĩgathira kumanagia na haha andũ aitũ Gĩkũyũ, Agĩkũyũ na Mũmbi na nyũmba ya Gema, gũtirĩ mũndũ ona ũmwe tũkorwo twĩna thirĩ wake twĩ ta community. Na tũngĩkerwo kwĩ mũndũ twĩna thirĩ wake, ageterera Jesu nĩ akamũrĩha acoka. Ithuĩ ta Gema gũtirĩ thirĩ tũkarĩha wa mũndũ. Tũrĩkaga siasa on the basis of interest. Nĩguo. Na ona hau ũrauga ũhoro wa interest, he handũ wauga thirikari Ikamba meregete gũtũ support hĩndĩ ya mũndũ ũgwĩtwo Kibaki. Tuo tu. Tuo tu. Na mokĩte hau na interest yao Of course. ya mũndũ ũgwĩtwo Charity Ngiru. Tuo tu. Okorwo Charity Ngiru ndarĩ hau, Matingĩokire. Ikamba rĩtingĩokire. Koguo thaa ici rĩ, ona thaa ici gacĩra karĩa mũndũ ũgwĩtwo Gachagua harĩa arahĩtĩria no kũrehe rĩtwa thirĩ, ndagĩrĩire kũrehe thirĩ, tondũ already ithuĩ twĩna interest citũ. Okorwo nĩwe ũgũbomu thirikari, nĩwe ũgatuĩka president rĩ, ithuĩ nĩtũgũka na kĩama gitũ kĩna interest citũ. Ti thirĩ tũrarĩha mũndũ, atirĩ thirĩ tũrarĩha mũndũ. Okorwo we nĩwe tũkuona tũ support atuĩke president rĩ, nĩ moke na andũ ao na kĩama kĩao. Ndĩ matirĩ na kĩama kĩao kĩa Wiper, na matigoke kwanji gũtwĩra ĩĩ nĩguo nga ĩtuĩke strong no mũhaka nga Wiper ĩũke, andũ mathurwo na Wiper gũkũ Mount Maform Kenya. coalition, mathondeke Atĩ kĩama kĩmwe. tũ form coalition. Rĩu ĩyo nĩyo ĩngĩrehe thĩna mũno makĩria. No kũngĩgĩa na kĩama gũkũ Mount Kenya kana ciama cia gũkũ Mount Kenya, tondũ nĩ nyingĩ, cinyitane, Rigathi wa Gachagua a form coalition ya Mount Kenya ĩyo, athiĩ rĩu arie na mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo, okorwo nĩwe ũkarũgama ticket ya president, amwĩre interest ciakwa nĩ ici thirikari-inĩ, okorwo nĩ 50-50 nĩ 50-50. Nake Kalonzo athiĩ kwao, ningĩ magĩũke Kenya yothe jumla, magĩethe andũ angĩ. Ta rĩu gũgĩkorwo kwĩna coalition ta ũrĩa wakĩonire mũndũ ũgwĩtwo William Ruto akĩoya Wetangula, akĩoya Mudavadi, akĩoya ciothe, aga form coalition kũringana na regions cia Kenya. Ĩngĩkorwo ũguo nĩguo magwĩka, tondũ ũyũ nĩyo ĩgĩkoragwo ĩ njĩra hũthũ ya mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa atha gĩtĩ gĩa president kũhota gĩtĩ kĩu. Koguo okorwo nĩ ũguo, no interest ĩrĩa nene nĩ yagĩrĩire ĩrũho mwena ũyũ wa Mount Kenya, tondũ nĩguo wĩna kura iria nyingĩ. Na we nĩ ũkuona ta marakĩhĩtirie ningĩ nĩ gũgĩkorwo magĩtangatha Kalonzo nĩwe, tondũ hena andũ ndĩronire makiuga atĩrĩrĩ, matangatha mũno Kalonzo nĩwe ũgakorwo akĩhũrana na William Ruto, nayo no ĩkorwo ĩ weak point njega mũno. Nĩ mateng'erire mũno. Ĩ. Niĩ njuge nĩ mateng'erire mũno na njĩra Rigathĩ wa Gachagua ona akiumĩra mũingĩ-inĩ ndagatuĩke so much of excited nĩ tondũ wa ũrĩa kĩrĩndĩ kĩramũkenerera, arie maũndũ atabatiĩ kwaria thaa ici. Rigathĩ he maũndũ abatiĩ kwaria thaa ici na he maũndũ atabatiĩ kwaria thaa ici. He maũndũ mangĩ egũthiĩ akiumbũranagia as time goes by, ũrĩa twari tũkwĩrwo 2027. Thaa ici kwambia kuga atĩ flag bearer nĩ ng'ania, flag bearer nĩ ng'ania rĩ, thaa ici rĩu ũcio nĩ mwere mũragĩta kwĩ nyoni na nĩ ũgũtharĩkĩra, nĩ ũgũkĩrĩo. Mau ti maũndũ ma kwaria thaa ici. We know there will be a coalition between Rigathi Gachagua, Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, Natembeya, Matiang'i and all those people. Nĩ tũramenya nĩ makanyitana, no matigagerie gũtũhe line up ya thaa ici. Line up, okorwo nĩ moĩ siasa, nĩ ndĩrĩtĩkia nĩ moĩ siasa, line up mabatiĩ gũgatũne 2027 mweri wena, tũtigĩtie mĩeri na tũitũ gathurane, nĩguo mabatiĩ gũtũhe line up ũrĩa magakorwo magayanĩte itĩ. No thaa ici matikagerie gũtũhe who will be the flag bearer. For now, agenda itũ nĩ kũ make sure nĩ twa depopulate thirikari ya William Ruto to the nil. That is the only common agenda we have. And for information, kĩrĩa gĩtũmĩte mũndũ gwĩtwo Rigathi na mũndũ gwĩtwo Eugene and the rest makorwo manyitithanĩte nĩ kĩndũ gĩtagwo interest, because they have a common enemy who is William Ruto. Ndikanwanyita. So nĩ matige gũtwara thaa ici nĩ ũkarũgama gĩkĩ, nĩ ũgakorwo wĩ gĩkĩ. Thaa ici nĩ twambe tũ make sure nĩ twaingata William Ruto na mĩri kuma gĩcagi gĩothe gĩa bũrũri wa Kenya. Ũhoro wa itĩ reke ũgoka ndagĩka ya mũthia. Mũkwambia kũgaya itĩ thaa ici, mũmenane, mũrũe ona gĩtĩ ona na thirikari ona mũtirĩ mũroya. You understand? Akenya mone mwena wana, ningĩ twambie ningĩ kwambia gũthĩnĩka. Thaa ici nĩ twambie tũkinye hau tũkinyĩire kũmake sure William Ruto twamũkora na mĩri kũrĩa guothe athiĩte akĩaragia andũ. We have a common agenda kũ make sure William Ruto is no longer popular in all villages in Kenya. Tũrĩ o hau rĩ ha Fact ya mũndũ tũrĩ agĩrĩire hau- rĩrĩ, mũndũ agĩrĩire gwaka brand yake. Okorwo nĩ Rigathĩ wa Gachagua rĩ, gũkũ Mount Kenya nĩ ake brand yake na kũrĩa guothe Kenya akũhota gũthiĩ. Okorwo nĩ Kalonzo rĩ, ake brand yake na andũ ake. Hĩndĩ ĩyo yakinya ya kwamũra, nĩ tũkarora nũ ũngĩhota gũkorwo agĩthiĩ kwarĩrĩria Wanjikũ na njĩra ĩrĩa njagĩrĩru, na nũ ũngĩhota gũthurwo nĩ Wanjikũ, tondũ no tuge nĩ Kalonzo atindage toro kũrĩa na ndara ona ndareyaria na ndara move around bũrũri akĩaragĩria andũ akĩmeraga ũrĩa arenda. Kana ningĩ akĩage kũruta mbeca tondũ nĩ aigua In atĩ fact magĩrĩire angĩka atĩrĩ kũruta mbeca. In fact magĩrĩire kũhitha kandi ciao. Ona in fact mũndũ ta Rigathĩ wa Gachagua atuĩka wa kwehererio cira wake, onake no atangathe uge arenda gũtuĩka president. Ona ona ũyũ ũgwĩtwo Eugene Wamalwa no uge arenda gũtuĩka president. Ona hau nĩho ndĩ. Ona hau nĩho ndĩ ha Matiang'i. Matiang'i nĩ akorirwo akĩendocwo nĩ kĩama kĩretwo ndũ anga anga ndũ kĩama kĩu gĩake nĩ kĩrakorwo kĩmwendorse ta president, no no hararĩ na mũhuhu Matiang'i nĩ ara nĩ arakoretwo akĩhuo atuĩke minister wa interior, no arakorwo akĩrega. Hihi no korwo nĩ ma nĩ kũrega na gĩtũmi gĩake rĩngĩ gũkorwo nĩ kũrega araregire rĩ, no nake no marateng'erire o gũkiuga gũgĩũka gũtangathwo atĩ rĩmwe agakũrũgama gakĩũra na president na Kĩretwo kĩama kĩu. UPA. UPA. Matiang'i rĩ, Matiang'i nĩ onete ona ũngĩrora hau gabere rĩrĩa arĩ thirikari-inĩ rĩ, nĩ okĩte agatwĩra William Ruto nĩ mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ. Na Matiang'i nĩ wora, by the way, ona ũngĩona Gen Z ĩkiuga Matiang'i rĩ, ndĩatete karĩko mũno, tondũ Matiang'i nĩ araregire kũnyitanĩra na thirikari ĩno ya maheni na ya maũndũ ma kũhinyĩrĩria Wanjikũ. Mũndũ ũgwĩtwo Uhuru nĩwe tũronire aingĩra mena Raila ũrĩa ũgĩtũraga ekaga maũndũ macio. Koguo Matiang'i nĩ aronekana is a very good candidate, na nguga okorwo hena kandi mathakĩte, okorwo kandi icio mathakĩte na the truthful man na mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo, nĩka it will play a very good part, tondũ o ũrĩa ndĩramwĩrire haha mũthenya ũngĩ, ũtheri na nduma citingĩtwarana, tondũ mũndũ ũmwe ndangĩaria ma na ũyũ ũngĩ araria maheni maikaranie, tondũ Gachagua nĩ tũmuonete mũno akĩaria ma. Onokorwo rĩngĩ nĩ tũgũkĩrwo maũndũ marĩa tũrerwo make ti mega rĩ, tũtirĩ twamona. Marĩa tuonete make nĩ marĩa tuonete mega, koguo macio moru tũrerwo tũtirĩ twamo. Koguo ona Gachagua we nĩ ageretie gũthondeka njĩra yake, na Matiang'i onake nĩ aronania nĩ athondeka yake. Aronania niĩ ndingĩthiania na mũkora na ndingĩthiania na mũndũ ũrahenia Kenya na mũndũ ũtarĩ na njĩra njega, ona angĩrĩrwo gĩtĩ kĩrĩkũ. No aya magĩtũrĩte mendete itĩ na matũrĩte matwarĩtwo nĩ nda ciao rĩ, aya marakĩingĩririo thirikari-inĩ rĩ, marateng'eria nda ciao kũu. Ĩĩ. Hey, thank you mũno, na nĩgetha tũthiĩ tũrĩkĩrĩirie, no hena ũndũ tũngĩtigĩrĩra tũngĩka atĩ hena kĩũria ngũrĩtio nĩ mũndũ ũĩkaine ta Sue wa maitũ e kũrĩa Arizona mwena wa USA, na ekũnjĩrĩte njũrie mheshimiwa Kijana Msafi, ũũ thirikari iramomorera andũ nyũmba rĩ, nyũmba ici igĩakwo no nginya ikorwo nĩ ihetũkagio kũrĩa nĩ kanjũ, gũcoka atĩa ningĩ gũka atĩ nyũmba icio atĩ ti njake kũrĩa kwagĩrĩire, gũcokaga gũthiĩ atĩa na gũgakinya atĩ nĩ gũkũmomorerwo, atĩ andũ nginya ta rĩu matiangĩraheirwo, ta rĩu ta ũcio horu akĩrĩa matingĩrakĩheirwo narĩ kanya makĩheo narĩ makĩmomorerwo narĩ twakĩrĩa thigũkũ Actually, next year? Ndigwĩciria he nyũmba yakagwo gũtarĩ National Construction Authority. O nĩo ma-approve nginya plan ici ciothe. No rĩta ũgakora atĩ ningĩ nyũmba icio itiakĩtwo atĩ ciakĩtwo mũgũnda-inĩ wa thirikari, atĩ anga mũgũnda nĩ kũ-grab wa-grabĩtwo na kaira wake nĩ gũthiagwo nginya kwa lands, koguo nĩa makoragwo makomete wĩra-inĩ haha kwanza? Kũndũ kũmwe Wanjikũ akoragwo akomete wĩra-inĩ. Thirikari ĩkoragwo ĩkomete wĩra kũndũ mahinda marĩ mothe, nĩ ĩkoragwo ĩkĩgeria gũ-collaborate, no Wanjikũ he kũmwe nake agũaga mĩtego-inĩ, tondũ ũrĩa ũragũra mũgũnda ĩ, nĩ ũbatiĩ gũthiĩ due diligence, na ũngĩkona handũ ũrahakana mũno nĩguo maratathi maku mathiĩ through, ĩyo nĩ red flag ũbatiĩ gwĩciria mũno. Tuge atĩrĩrĩ, andũ aya maramomorerwo rĩ, kĩndũ kĩa mbere, mũndũ ũcio angĩkorwo nĩ arĩ na title, either kana nĩ ahakanire kana ndahakanire, twambe twĩtĩkie title yumĩte gwa thirikari. Ũguo thirikari nĩyo yaheanire mũgũnda ũcio na ĩkĩũ register ĩkĩmenyaga wakĩtwo harĩa ĩkĩmenyaga mũgũnda ũcio ndũbatiĩ kwendio, either wĩ thĩinĩ wa riparian kana either nĩ kĩwanja kĩa mũingĩ. So thirikari hau nĩ ĩkoragwo ĩhĩtĩtie na nĩ mekaga ũru mũno gũ collaborate maka mislead Wanjikũ. No nake Wanjikũ nĩ wega akamenya atĩrĩrĩ, hĩndĩ yothe ũngĩkona mũno handũ ũrahakana mũno ĩ, no wega kwĩyũria kĩũria, tondũ kwĩ andũ mekaga mathabu ma rĩrĩ, ngũgũra mũgũnda ũyũ, I'm very sure nĩ riparian kana I'm very sure nĩ kĩwanja kĩa mũingĩ, no tondũ aya nĩ maiga me thirikari na nĩ mekũndeithia ĩ, na nĩ mekũne o title already, at the end of the day title kĩrĩ valid ĩ, reke njigĩre. Reke njigĩrĩre hĩndĩ ĩrĩa gũkahutũkwo ndakĩte kĩainĩ kĩa mũingĩ rĩ, rĩngĩ gĩkorwo mĩaka 20 kana mĩaka 30 nĩ ngũkorwo ndarĩanga. Kũrĩ mekaga ũguo, but all in all nĩ wega twĩtĩkĩre atĩrĩrĩ, na niĩ onakorwo ndĩ mũmbunge actually watho ũrĩa ingĩhĩtũkia, ĩ niĩ korwo ndĩ mũthĩ ingĩthiĩ mbunge watho ũrĩa ingĩhĩtũkia, kana nĩ riparian kana nĩ kĩwanja kĩa mũingĩ, for as long as Wanjikũ ũrĩa wagũrire mũgũnda ũcio nĩ athire through due diligence na agĩthiĩ maobici-inĩ ma thirikari na agĩthiĩ akĩneo title yandĩkĩtwo rĩtwa rĩa thirikari, mũgũnda ũcio nginya Jesu agacoka mũndũ ũcio ndakanamomorerwo. Rĩu tũgũbatara tũkorwo twĩna watho wa mũthemba ũcio, tondũ wa rĩrĩ, angĩkorwo nĩ inyuĩ mwakĩheanire title rĩ, ona tũkiuge Wanjikũ nĩ akĩrĩ nĩ akĩrĩ ignorant na nĩ ndagĩkire due diligence, no angĩkorwo nĩ inyuĩ mwaheanire title rĩ, na nĩ mwoire mbia cia mũndũ ũmwe ta thirikari rĩ, na thirikari ndĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩ collaborate, na thirikari ndĩbatiĩ gũkorwo ĩna ũkora wa kũiya mbeca rĩ, na nĩ mwoya mbeca na mũndũ ũyũ nĩ mwamũhe cover, mwamũne title rĩ, mũgacoka ningĩ mũtũme thigari gũthiĩ kũmomora nyũmba ĩyo nĩkĩ, kana gũthiĩ kũrikaba mũgũnda ũcio nĩkĩ? Ndikarwanyita. So ona tukiuga Wanjikũ ena mahĩtia, mũndũ ũrĩa ũkuĩte mbũri ta thahaha nĩ thirikari, tondũ Wanjikũ ndangĩthondekera title. Ndikarwanyita. Haya, Wanjikũ ndangĩũka ĩkĩre valuation ya mũgũnda ũcio, ambie kwĩrĩhĩra, ambie kwĩrĩhĩra kĩrĩa, ambie kwĩrĩhĩra magoti ma mũgũnda ũcio. It is not possible. Value nĩ ya thirikari, arĩa mokaga mageka valuation nĩguo makone figure mbeca iria ũbatiĩ kũrĩha ũgĩka rĩngĩ transfer. Maũndũ macio mothe mekagwo nĩ thirikari, na tondũ Wanjikũ ndangĩĩkĩra rĩ, mwamwĩkĩra nĩkĩ mũkĩmenya nĩ riparian? Mwamwĩkĩra nĩkĩ mũkĩmenya nĩ kĩwanja kĩa mũingĩ, tondũ mũkĩrĩ na mapu na nĩ inyuĩ mũkĩrĩ na document ciothe na nginya history ya mũgũnda ũcio, kana nĩ nginya green card rĩ, maũndũ mothe ma mũgũnda ũcio inyuĩ nĩ inyuĩ mwĩnamo mwĩ ta thirikari, mwakĩmomora nĩkĩ? So ngwĩciria nĩ gũbatara actually andũ arĩa twĩnao mbunge, akorwo he watho megũbatara mathondeke mũno, nĩ wĩgiĩ ũhoro wa ũmomori wa manyũmba na ũhoro wa gwĩka atĩ anga nĩ iwanja cia mũingĩ mararikaba. Niĩ nĩ ngwenda handũ haha marore mũno na nĩguo thirikari ĩhũrwo mũcarica, tondũ in this case thirikari nĩyo ĩkuĩte mbũri ta thana, nĩyo ĩreka mahĩtia marĩa maingĩ mũno ma gũcollaborate rĩ, nĩ gũthondekwo watho. For as long as nĩ wathire through the due diligence na ũkĩakwaya mũgũnda ũcio kũgerera maobici ma thirikari, kana nĩ thirikari ya Kenyatta yarĩ kuo, kana nĩ thirikari ya Moi, kana nĩ ya Kibaki, kana nĩ ya Uhuru, kana nĩ ya William Ruto, kana nĩ thirikari ya Kijana Msafi ĩrĩa ĩgoka 2042, for as long as Wanjikũ ena maratathi, mũndũ ũcio ndabatiĩ kũmomorerwo nyũmba yake na ndabatiĩ kũingatwo thĩinĩ wa mũgũnda ũcio. Nĩ tũgũbatara watho ũcio, na by the way nĩ tũkwambia process ya gwĩka atĩ ũrĩa tũngĩaria na mbunge tũkĩhotaga kwaria nao, we need to have a such a law nĩguo tũhote gũkava mũthĩni, tondũ athĩni a thaa ici nĩo thaa ici no niĩ mũtumia ũmwe aregeire nyũmba yake igũrũ, araigire okorwo nĩ mũkũmĩita thĩ kĩnjũragei. Mũndũ ũcio rĩngĩ ndarĩ na other source of income, aigithĩtie milioni ciake 50 hau. Kĩroko kĩmwe ũguo mũndũ ũcio okĩre e nginya mũhoi wa gũkoma, surely. Nĩ ũndũ wĩna ruo mũno. Nĩ ũndũ wĩna ruo mũno. Ũndũ ũrĩa ingĩenda tũrĩkie naguo nĩ no gũkĩmaririkania na ũko na hena andũ mũno, andũ a nja, kwanja wa bũrũri, kwanja ta mũndũ ta Joyce Anthony, concern yake mũno rĩu nĩ ũko mũkorwo mũkĩarĩria mbeũ njĩthĩ ĩtige gwĩtĩkagĩra kuoya mbeca cia siasa nĩgetha ĩtĩkahakwo ĩgathura mũndũ ũrĩa, tondũ okorwo rĩu okorwo ta mũndũ ta William Ruto nĩ njũĩ nĩ agoka na mbeca nyingĩ mũno gũkũ nĩgetha agũre andũ, na nĩ njũĩ andũ aingĩ mũno makaingĩra gathandũkũ-inĩ kau. Nĩ tuonire hĩndĩ ya Uhuru, na Uhuru nĩ ahotire kũgũra mũno kura nyingĩ mũno na andũ magĩkorwo magĩthura Raila, tondũ ũcio nĩ ũndũ ũrĩa gũkĩrĩ na hau nĩyo ndiguo nĩ ũcio nĩyo concern andũ makĩrĩ nayo, na mũrerirwo mwarĩrie mbeũ njĩthĩ. Tũngĩmera Ici atĩrĩrĩ kamera rĩu mũtimaga. Tũngĩmera atĩrĩrĩ, I want to be very honest in this case, he mũndũ wĩ harĩa hihi rĩngĩ ndahana taniĩ, rĩngĩ niĩ ndĩ kawĩra ndutaga ngahota kũrĩhĩra mwana bithi na gwakwa gũkarĩo i, so niĩ ndũngĩne 500 kana 10,000 kana 20,000. Rĩu we nĩ wangũra njĩke ũrĩa ũrenda, nyendie bũrũri, nĩ ndĩ kaũndũ njĩkaga ngona gĩa kũrĩa. No he mũndũ ũngĩ atarĩ wĩra ona gũkĩa, ndoĩ gũtinda kwa ndoĩ kũrĩa kĩ. Mũndũ ta ũcio akorwo nĩ mũmbunge harĩa aneo 500, ingĩmwĩra atĩrĩrĩ, oya magana macio matano ũrĩe, no ballot-inĩ mũtigathiĩ na mũmbunge. Mũmbunge ndakamenya ndĩ wamũthurie kana nĩ wamũthurire. Woya magana macio, angĩkorwo wĩna thĩna biũ no nginya woe magana macio 500 tondũ ndũna gĩa kũrĩa rĩ, oya. No wathiĩ ballot-inĩ rĩ, wathiĩ wĩ wika, ndũkendie bũrũri, ndũkendie future ya ciana ciaku. Ona ngoro-inĩ yaku kũrĩa gathuru mũndũ ka ngoro ĩ, nĩ ũkoragwo ũkĩmenya atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ onokorwo nĩ ane matano rĩ, ti mũndũ mwega, nĩ thata ya bũrũri na nĩ gĩtoi, ti mũndũ mwega. Ngoro-inĩ yaku nĩ ũkoragwo ũkĩmenya ũguo, na ngoro-inĩ yaku no gũkoragwo na mũndũ ũrĩa wonaga atĩrĩrĩ, ũyũ onokorwo ndahetwo na ciringi ĩ, ũyũ nĩ mũtongoria. Niĩ no ngwĩre mũyuthi wĩ hau waneo matano, ndũrĩ na ũndũ ũngĩ, no nginya woe, oya ũrĩe. No wathiĩ ballot-inĩ, thura mũndũ ũramenya biũ kũna mũndũ ũyũ nĩ gĩtungati, no ndũgathiĩ kwendia rũrĩrĩ gũcagũra mũndũ ũcio wakũne matano, tondũ ballot-inĩ wĩ wika ndakamenya ndwamũthurie kana nĩwamũthurire. Ũndũ ũcio ũngĩ, waheo 2,000 ũthiĩ ũgabange mbara handũ. Angĩkorwo wĩna thĩna biũ no nginya woe ngiri icio igĩrĩ, oya ngiri icio igĩrĩ, thiĩ ũgũre mwana waku mũtu. Icio no mbia cia igoti rĩaku gĩtoi kĩu kĩrakũnengera, no mbia ciaku cia igoti gĩtoi kĩu kĩrakũnengera. Oya ngiri icio igĩrĩ, thiĩ ũgũre ciana ciaku mũtu. No kũu watũmwo ũkarũe mbara, ndũgathiĩ kũrũa, ndarĩ kũndũ angĩgũtwara. Ndũkoe cuma ũthiĩ ũkahũre mũteti fulani tondũ nĩ waheo ngiri igĩrĩ, ndũgathiĩ kũrũa. We oya mbia ũcoke Obadang. Kũbadang nĩ kũra i. Kũbadang nĩ kũra. Kũbadang nĩ kũra. We oya ngiri igĩrĩ ũcoke Obadang, ndarĩ kũndũ angĩgũtwara, ndangĩgũthitanga. No ũguo agũtũma ũgeke ndũgeke, tondũ wa rĩrĩ, mũteti ũyũ ũroka gũkũne mbia icio nĩ ciaku, nĩ cia mamu wanyu, nĩ cia mũtumia waku, iria ciothe mũrĩhaga igoti nĩcio icio acokanĩirie kũrĩa kaiya aroka gũkũrehera. Ũguo akũne ngiri ikũmi hamuna deni, nĩ igoti rĩaku ũragũcokeria. Chukua badang. Ĩni badang. Badang. Na tũkĩbadang. Nĩ maigua mũkabadang. Ĩĩ, andũ makabadang moya mbeca. Kau nĩ kerũ na no rĩtũririkanagia o mũthenya ũngĩ. In fact, ona kau nĩ twagĩrĩirwo tũkaririkanagia andũ kau ka kũthurana na ũhoro ta ũcio. Na nĩ ndĩronire nginya atumia, nginya atumia rĩu nĩ mohĩgĩte. Maraugire atĩ nginya macuka maya na tũmũtũ tũũ marehagĩrwo matirenda rĩu. Na atumia nĩ mohĩgĩte mũno. Na hau ha kũmomorera andũ, onokorwo no kũmomorera andũ, tafadhali maheage notice. Ũgagĩcĩvwo na okorwo no tũindo. Koguo thirikari, maũndũ macio mothe tũgakĩhoka, maũndũ marĩa tũgĩkorwo tũkĩarĩrĩria haha, nĩ njũĩ onao nĩ monaga. Koguo tũgakĩhoka nĩ magũgĩkorwo makĩmarora. Na ndĩrakĩenda tũgĩkorwo tũgĩthiĩ mũno, tondũ ndereti ĩno twaugire ona tũngĩkĩaria mĩaka ikũmi kana kenda tũtingĩrĩkia. Nĩkĩo tũkaga matĩna matĩna matĩna. Rĩu chuma moto, ndĩrakĩenda mheshimiwa aririkanie andũ he kaũndũ kangĩ amaririkanagia. Amaririkanie hau rĩ, ũtambũre TV ici, warĩkia gũcitambũra mauge ũhoro tũrĩkĩtie. Mũthĩ mekũririkania nĩ mheshimiwa Keri. Nũ Mheshimiwa ũkũmaririkania? Nũ ũkũmaririkania nĩguo arĩrie andũ a kũrĩa araria maririkanie ũyũ ũhoro ũcio. Aroneka atĩ weke kũgwa mwena ũrĩa wothe Gachagua kũgwa, atĩ nĩkuo atĩ ũrĩa wothe Gachagua mwena rĩu nake atuĩkĩte rĩu nĩwe arĩthiaga kũu. Tũtingĩka, tũtingĩgwa mwena ũrĩa tũrerwo nĩ mũndũ tũgwe. Nĩguo.